Karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, ngakũgeithia rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya This is Me, tabarĩra ĩrĩa ngũrehagĩra ng'ano cia andũ matiganĩte na mũno makĩria ng'ano ici ikoragwo irĩ cia gũkũ inspire kana cia gũgwĩkĩra muoyo in case ũngĩkorwo ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ moritũ ũragerera ũkarigwo ũkaumĩrĩra kũ, menya kũrĩ andũ angĩ managerera moritũ ona manene gũkĩra macio ũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ na mũthia makaumĩrĩra na njata yao ĩgacangarara. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni, mũndũ nyendete nyĩmbo ciake mũno, mũndũ ngoretwo ngĩona kũrĩa TV-inĩ na YouTube na ngerirĩria kana no oke haha akorwo agĩtũhe rũgano rwake nĩgetha akani inspire niĩ nawe wĩ hau ũkĩrorera kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Mũgeni ũrĩa ndĩnake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrainire na mũrũri mwega mũno rwĩmbo nyendete na nĩ egũkorwo agĩtũringithĩria o tũkĩambĩrĩria show ĩno agwĩtwo Njerũ Thiga. Njerũ nĩ mũndũ ũrĩ rũgano rwa mwanya mũno tondũ wendi wake wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ, ũngĩtua gũthikĩrĩria kũrĩa aumĩte na maũndũ marĩa agereire mũtũrĩre-inĩ wake, onawe no wĩĩrirĩrie gũkorwo ũkĩmenyana na Ngai nĩgetha angĩkorwo wĩ moritũ-inĩ ũmenye ũrĩa angĩgũthara kuma kũrĩ moritũ ma thĩ ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩhota kwĩĩhanda o rĩngĩ. Njerũ aranjĩra maũndũ marĩa agereire, anararĩra, anaikara atĩ thikũ inya, akarĩa tũirio ũmũthĩ akamenya thikũ inya ngũikara ũguo ndĩ muoyo, ararĩa nĩgetha tu atũre muoyo. Akanjĩra kũrĩ kũndũ acinaga mbembe, kũrĩ kũndũ arĩ kua, igũrũ rĩa ũguo atĩ anahũra na ngeta, aca, ndamũrora niĩ ndacoka ndona ti tũhũ rĩ, ngarigwo nĩ atĩa, no anyway arĩ haha nĩgetha atũtware karũgendo kau, nĩgetha tũmenye Ngai agarũraga mũndũ atĩa, nĩ agũtũhe rũgano rũu rwake. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti, ndĩrenda ngũtarĩrie atĩ tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩharĩirie thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani, Kũrĩa ngwĩraga kũrĩ na nyũmba cia mĩcemanio, kũrĩ na kũndũ kwega ta gũkũ tũikarĩte nja kwa andũ kũhurũkĩra, kũrĩ irio njega, kũrĩ gĩa kũnyua, kũrĩ kũndũ gwa ciana gũthakĩra, ningĩ no kũrĩ swimming pool, nĩ kũrĩ gym na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ningĩ nĩ ngoretwo ngĩkwĩra atĩ mũkawa ũyũ nĩ ũraramio hanini nĩ ũndũ waku we ũkoretwo ũgĩũka gũkũ, na ningĩ arĩa othe mataroĩ ũhoro wa gũkũ, kũrĩ nginya nyũmba cia toro na nĩkĩo mararamia mũkawa ũyũ nĩgetha ũkorwo ũgĩkũhe services itiganĩte. Na Kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mora as usual kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes. Brico Homes ihinda-inĩ rĩrĩ ũririkane marĩ na project njerũ na njega mũno ĩrĩ kũrĩa mwena wa Juja Mathito 7 kilometers from the super highway, na bara ĩyo yothe ngoretwo ngĩkwĩra from the super highway nginya Juja Mathito nĩ bara ya rami, koguo nĩ ndagĩka nini mũno ũkũhũthĩra ũkorwo ũgĩkinya gwaku mũciĩ, meaning kũndũ kwĩ rami nĩ kũndũ very accessible, nĩ kũndũ gũkũrĩte na mĩgũnda ĩyo nĩ ya 50 by 100, na angĩkorwo ũkũgũra cash ũkũgũra na mũigana wa 1.3 million Kenya shillings. Kũrĩ na mĩtaratara ĩrĩa tũkoretwo tũgĩtarĩria nenda-inĩ ya akorwo ũkũrĩha o kahora na ihinda rĩa mĩeri 9 nĩ mbeca cigana ũgũkorwo ũkĩrĩha. No nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra Pauline kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Ningĩ ũngĩenda kũnginyĩra niĩ mwenyewe no ũhũrĩre kũhĩtũkĩra 0722 919062. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ kũrĩ mũgeni witũ Njerũ Thiga. Nĩ njũĩ nĩ ũmuonete onawe no ũmwendete. Hi Njerũ. Yes. Ona nĩ ngenete mũno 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 Ĩĩ. nĩ gũkorwo nawe seti mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo, nĩguo. Njerũ, ndakwĩrire kwĩ hĩndĩ ngĩka mohoro rĩ, kũrĩa nyandĩkĩtwo rĩ, ngĩthoma mohoro rĩ, twathiĩ mburĩki rĩ, ngona tune ya rwĩmbo rwaku yoka. Ĩĩ, ĩĩ. Ti tũhũ. Ngĩheana skiza. Ĩĩ, mũno mũno. Yes. Na ngatigwo ngĩina karwĩmbo kau nginya news igĩcoka rĩ. Ndauma news rĩ, ngathiĩ gũthikĩrĩria rwĩmbo rũu, nĩ rwĩmbo rũthaka mũno mũno mũno. Wow, thank you. Itanareke ũgeithie mwĩroreri rĩ, please ndũgĩtũ o hanini tu tũhutĩrie ti tũhũ. Niĩ ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Awesome. Na Yes. rĩu rĩ, Ti itherũ ũguo tũgũkoretwo twaria nawe tũtanambia show ĩno, I'm already believing ti tũhũ gũturia maru, Ti tũhũ. tondũ nginya ũranjĩra that song was inspired Yes. by maũndũ marĩa wagereire na harĩa Ngai agũkinyithĩtie Nĩguo, nginyagia nĩguo, rĩu. nĩguo, nĩguo, Haya, nĩguo. kĩgeithie mwĩroreri ũmwĩre Njerũ Thigano Ĩĩ. na ũgĩtwĩre wĩna ũkũrũ wa mĩaka igana. Nĩ sawa sawa hatirĩ na thĩna ũrĩa mũrenda kuga. Niĩ njĩtagwo Njerũ Thiga na ngoragwo nyendete Mwathani mũno. Na nĩ ndĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone nyendete Jesu ũguo, tondũ maũndũ maingĩ andũ, indo, andũ othe nĩ manaremwo nĩ niĩ, no Jesu nowe tu wahotire. Na nginya we ũnjĩroreire na nginya we Karo, andũ othe matingĩnjũĩ niĩ tiga nĩ Jesu. Koguo nĩkĩo ndĩmwendete ũguo. Angĩndiga na kũriganĩra ingĩriganĩra. Rĩu koguo nĩkĩo ndĩmwendete ũguo na ngamwenda aikare hakuhĩ nani. Niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Gwitũ? Ĩĩ nĩkuo Ndĩ wa mũciĩ, Mathioya? Mathioya, na Mathioya ĩ thĩinĩ wa Murang'a County. Murang'a County nĩ Kenya. So rĩu na niĩ ndĩ wa gatũra getagwo rĩrĩ Karuku. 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 Gatũra karĩ handũ hetagwo Cũi. Kũu gũtithiagwo na ngari. Nĩ magũrũ Gwitũ kwambata. no nginya ũthiĩ na magũrũ tondũ ngari itikinyaga. Ona wagũra ngari ndĩkakinya gwaku. Ũtigaga yaku harĩ Rĩu kwa neighbor. ndĩmĩtigaga bara kana ngahoera jirani ngamĩraria kũu ngoya magũrũ ngathiĩ nginya Ĩ mũciĩ. boda. Boda Kana ona nĩ ndĩngĩingĩra, ĩkũremwo? ndĩngĩingĩra Nĩ gwitũ, mĩkuru, mĩkuru. na gwitũ gwitũ gũtirĩ nginya boda na kũu itithiaga. Nĩ Thitima hinya. nĩ nginyu kũu? Thitima mwathani arogocwo thitima nĩ ihotete gũkinya. Ah, good. No rĩu nĩ tũkĩgathaga Ngai, rĩu nĩrĩo itũra ritũ, nĩrĩo riumĩte Njerũ Thĩga, Wow. na nĩ tũgĩkenagĩra ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na hamwe na ũguo, kũu nĩkuo ngĩkũrĩire. Nĩguo. Kuma ndĩ mũnini, ngũrĩire kũu kwa mũthuri wĩtagwo Thĩga wa Njerũ na maitũ etagwo Jane Waiĩgo. Okay. Na itũra rĩu rĩothe moĩkaine ta nyina na ithe wa Mũthoni. Wow. Rĩu niĩ nĩ gũcoka njokete rĩrĩa ndĩramenyekire mũno, rĩu ndĩraigua nĩ maretwo Maretwo ithe nyina. na nyina wa Njerũ, Ngai arogathwo. Ndakwĩra mwana agĩra rĩ, Ĩni. gũtuĩkaga rĩu nĩ nyina wona igweta rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrĩ Nĩguo rĩega mũno. gũthiaga, nĩguo gũthiaga. No rĩu Mũciarĩtwo ona ũcio nyina, mũraigana? ona ũcio Mũthoni rĩ, nĩ mũtungatĩri. Wow. She's a pastor. Na kwoguo no andũ ega. Tũciarĩtwo na ũrĩa ũcio ũngĩ nake wĩ thutha wakwa rĩ, no oĩkaine etagwo Macawa wa Kamũkũnji. Nĩ cambĩki mũno wa kĩrĩa. Tũciarĩtwo tũrĩ andũ anana. No mwarĩ mũirĩ my sister nĩ erĩgaga gũtũtiga. Ũrĩa mũkũrũ kana Ũrĩa mũnini? mũnini ũrĩa wĩ thutha wakwa. Okay. Tũciarĩtwo tũrĩ anake erĩ, o niĩ Njerũ Thĩga na Macawa Na wa Macawa. Kamũkũnji. Na airĩtu acio angĩ nĩ ana. Na tũgagĩkorwo bamĩrĩ ya andũ ithuothe hamwe na mami nĩ andũ na baba nĩ andũ anana. Okay. Tũkũrĩire gacagi kau na mũtũrĩre wanakorwo wĩ mũritũ mũno gwitũ ũrĩa ndatũrire. Na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ nĩ wega kwaria ma. Nĩguo. Nĩ wega kũheana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Niĩ mawega maingĩ marĩa nyonete ndĩmoneire gũkũ Nairobi. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũhithaga hĩndĩ ĩrĩa tũreka interview. Nĩguo. Ũkona ndũkuga kila kitu, Ĩĩ, no ndũkuga kwĩ thĩna maruo wakwa. mangĩ marĩa me thĩinĩ mũno marĩa tugaga hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Marĩa tũhĩtũkĩire mamwe ma thoni. Ta rĩu niĩ nĩ ndanathũra kwĩra andũ atĩ nĩ ndarĩtwo nĩ ndutu mũno. Nĩ ndanathũra kwĩra andũ ũguo. Ona ndirĩ ndauga show ĩngĩ. Ĩĩ. Ngakira kamera ngera ndikwĩra mũndũ ũrĩa maitũ etagwo thukuru o hĩndĩ akoria atĩrĩrĩ Njerũ, akorio nyina wa Njerũ nĩkĩ mwana ũyũ arĩtwo nĩ ndutu kila mahali, tondũ niĩ ndutu ciandĩte Magũrũ na nginya gũkũ moko? moko cikandĩa twara twa magũrũ, nĩ nginya thĩ ndiaikaraga thukuru, nĩ ndaremagwo nĩ gũikara, ndaikaraga ũguo tondũ nĩ cindĩte rĩrĩ na gũkũ tũikaraga thĩ nakuo cindĩte ndutu ũguo nĩguo ciandĩte. Igakũrĩa nginya na gũkũ thutha? Ĩĩ. Ũkũrutwo na kĩ na Rĩu thutha? ndiakĩrutagwo nĩ mathĩ. Na cindano? Ĩĩ agathiĩ agakĩnduta tondũ rĩu rĩ nĩ mathĩna marĩa rĩrĩ marĩ gwitũ mau nĩ mathĩna. Sisters aku na brother nĩ marĩtwo nĩ ndutu Gũtirĩ onao? mũndũ ũtakambirianĩtwo nake o ũũ wega no my sister ũrĩa mũkũrũ, aya angĩ othe ona my sister ũcio warĩ thutha wakwa gũtirĩ mũndũ ũtathiaga ũguo aigĩte tũmagũrũ na mĩena. Twarĩ andũ marĩtwo nĩ ndutu, marĩ na kwarĩ mũciĩ ũcio warĩ thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twarũgamaga na thĩinĩ nyũmba itũ tondũ karĩ kanyũmba ka ndoro. Ndarũgama ũguo na thĩinĩ rĩ, bedroom rĩ, ngiuma ũkahura thuya ũũ. Oh my Magũrũ. God. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga indo icio, thuya, ngũngũni, ndaa, Nyenje. tũindo tũu, nyenje na andũ Tũtambi ciothe, tũu. tũtambi rĩ, nĩ twendete thĩ kũndũ gwĩ thĩna mũno. Nĩguo, nĩguo. No rĩu Ngai nĩ agĩcokire akĩtũteithia. Oh my, aha. Ah, thutha wa gũkorwo tũkũrĩte ũguo na twĩna thĩna mũingĩ ũguo tũrĩ anini rĩ, maitũ nĩ ambire akĩhonoka. Ahonoka rĩ, nake baba nĩ acokire bado akĩhonoka. Tũnacokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio. Rĩu kuma hau nĩho maitũ akorirwo arĩ serious mũno na mahoya, na hau nĩho mĩtũrĩre wambirie rĩu gũkoragwo atĩ Mĩrango ĩkĩambia kũhingũka. Ĩĩ, as in, nĩ mamenya Ngai, koguo no ithuĩ kũmenya tondũ gĩko rĩ, gĩko nĩ kiumanaga na nĩ kĩrehagwo nginya nĩ thĩna, na nĩ kĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ kĩndũ gĩko nĩ kiumanaga na thĩna, gũkorwo ũtarĩ informed, na Ona pia kwĩmena na pia somehow. Ĩĩ, ũgakorwo wĩ mũndũ ndũngĩtindanĩra na thĩna mũno, thĩna tondũ nginya thabuni ta ũcio kuona, nĩ ngũririkana ithuĩ tũrĩ anini tuonetio mahuti marĩa marigithagwo ũguo nĩgetha mahuti mau matuĩke thabuni, tondũ ndũngĩonire thabuni. Tũkarigitha ũguo mahuti marĩ ho manyoroka, ũkahũthĩra mo tarĩ thabuni. Ah, na rĩu mũtũrĩre ũcio ũgĩũka rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa rĩu twa maitũ amenyerie mahoya na tũgĩthiĩ kanitha rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũkĩambia gũkorwo tũrĩ andũ maroneka Ta makĩna njĩra kariri. Atĩrĩrĩ Njerũ, hĩndĩ ĩyo mami wanyu na baba wanyu rĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu ũranjĩra nĩ mũrĩtwo nĩ ndutu, kwĩna thĩna mũingĩ mũno, marutaga wĩra ũrĩkũ? Ti wĩra. Matiarutaga. Daily living yaumaga kũ? Yaumanaga na mũgũnda. Twarĩ na kamũgũnda gwitũ gĩcagi kũu Mũrang'a, o ta ũrĩa ũkĩũĩ harĩa mũthee atũrĩirwo. Harĩa Rĩu ũkũgaĩrwo. hau nĩho atũraga arĩmaga, tũgagĩthiĩ kũrĩma, no rĩu o rĩ, kwĩna ibarũa nĩ mathiaga kũrĩmia cia gũtua kahũa, nĩ magwĩtwo kũndũ gũthiĩ. Mũthee nĩ arĩ mũndũ webangĩte na kabombo ga kũhuhĩra, nĩ etagwo akahuhĩre, akahuhĩrĩre andũ kahũa. Maitũ nake agagĩthiĩ gũtahĩra andũ maĩ, maĩ mau ma kũhuhĩra, agathiĩ gũtaha tũmaũndũ tũu ũguo rĩ. Nĩtuo Nĩtuo twatũnganagia. Twakĩmũteithagia gũkĩona kĩ, gũkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa. Njerũ, No ta ti njĩra. Kũrĩa mũthenya nĩ ũtukũ peke yake. Mũthenya mũgatinda ũguo? Ĩĩ, mũthenya mũkebanga, no tondũ niĩ ndarĩ o kĩhĩĩ kĩũgĩ rĩ, rĩu niĩ ndathiaga kwenja ngwacĩ ciene, rĩu tũkenja na Mũgũnda-inĩ kũu ene. Mĩgũnda ene, ũgakĩenja na ũgagĩ maũndũ thogothogo. Ndigwĩciria gĩcagi nĩ kũ tũtioĩ kũrĩa lunch. Tuoĩ kũrĩa tuoĩ Ũtukũ. Kũrĩa ũtukũ. Rĩu twakenaga hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ kwĩna wĩra ũrarutwo, rĩngĩ nĩ kĩmera gĩa gũkua thumu, kwĩna ũndũ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo gũtũmana wĩra cibarũa. Rĩu hĩndĩ ĩyo gũtũmanĩtwo wĩra, andũ nĩ marugagĩrwo, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mekũrĩa lunch, na tũgakĩona arĩ ũndũ ũkĩrĩ oro mwega. Twatũrĩte maica mau maũndũ maingĩ. Niĩ gĩta mattress rĩ, mattress ndamĩonire ya mattress ya sponge ndamĩonaga kwene ĩrutĩtwo Mwakomagĩra yũme. kĩ? Ithuĩ twakomagĩra mũkondoro, mĩkondoro ya mbembe ciagethwo rĩ, tũgathiĩ maũndũ mau ma mbembe rĩ, makindagĩrwo nĩ mũthee gĩkonia kĩandarũa gĩgathondekwo, magakindĩrwo thĩinĩ. Rĩu mũkomete makoragwo makĩnegena tondũ we mwegarũra wagarũra, makagamba bararara, mwegarũra makagamba bararara ũguo. Na niĩ rĩu niĩ ngĩthiĩ kũgimara nĩguo ndagũrĩirwo mũkondoro wa ngonia, rĩu wa ngonia. Rĩu hĩndĩ ĩyo, ah, Njerũ rĩu nĩ mwanake, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkondoro wa ikonia wagũrirwo. Mbere ĩyo nĩ na mũkondoro ũcio wa ikonia ndagimarĩire o gĩtanda kĩa mĩbira, koguo gĩtanda kĩa ngwĩciria ona niĩ nĩ niĩ ndĩramunyire itanda cia mĩbira, nĩ ndacimunyire itanda icio cia mĩbira. Ĩĩ, mũciĩ. Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩcimunyĩte thutha wa ona ndauma Nairobi, nĩ ndokaga Nairobi na ngacoka oro kũu ngakomera oro gĩtanda oro kĩu kĩa mĩbira. Ta njĩra atĩrĩrĩ Njerũ, ah, rĩrĩa mwana arĩ stage-inĩ ĩyo ya gũkũra rĩ, nĩ akinyaga handũ akaigua ta gwĩcokia. Wathiĩ thukuru hihi ũkona ciana ingĩ na iratũ, kana hihi ũguo ũrauga mĩkondoro wamĩonagĩra kwene. Hihi we kana arĩa mũciaranĩirwo nĩ mwakinyaga handũ ha kũigua gwĩcokia? Ta ni mũno. Kana gũtingiarĩrwo. Nĩ ndanakinya hĩndĩ mũno ngecokia, na mũno mũno nĩ ndonaga andũ maithe mao marauma Nairobi. Ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo ciakwa, nginya he rwĩmbo nyinĩte ngauga atĩrĩrĩ, "Baba witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere o mũgate, ndarĩa nĩ ngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ." Rwĩmbo rũu rĩ, Rũraria ũhoro wa mwana ũrĩa onaga Niĩ maithe. Njerũ ndũgatũme ndĩre please. Atĩ Aya. baba rĩrĩa ũkandehera Baba witũ rĩrĩa ũgoka ũkandehere o mũgate tu, tondũ nĩwona mwana ũcio nĩ ndonaga ciana ingĩ nĩ irarĩa mĩgate na ngandimaya mũndũ akiuma Nairobi, baba wa mũndũ aumĩte Nairobi. He mbathi yetagwo Kang'ondu, rĩu ngiuga ũguo eroreri arĩa nakũu nĩ mekũririkana. Nĩmoĩ. Mbathi yahĩtũkagĩra Gĩkũi ĩgaikũrũka ĩgathiĩ nginya Mũrang'a. Mbathi ĩyo ĩngĩahĩtũkire nĩndamenyaga he mũndũ ũgũka wa Nairobi. Na nĩ twakĩroraga mĩgate ĩkĩrĩo, tũkerirĩria mũtũrĩre ũcio. Hĩndĩ ĩmwe mũthee athiaga akarĩmia akagũra tu mũgate nĩ ũndũ wa kuona ciana ũrĩa cirerirĩria kĩ? Ĩĩ, mũgate. Mũgate tu. Tuone mũgate nyũmba. Na mũthenya ũcio nĩ kĩama kĩnene mũno. He hĩndĩ njĩrĩga kwĩra andũ atĩrĩrĩ, cabaci na mboga rĩ, cabaci na kabici rĩ, ngĩingĩra mũkawa fulani. Ndaingĩra mũkawa fulani, cabaci na kabici cithondeketwo rĩ, ngĩigua igĩtwo ng'ombe. Niĩ ngĩmera ithuĩ tũticiũĩ ta ng'ombe, ithuĩ tũciũĩ irio cia thigũkũ. Ĩtagwo ng'ombe nĩkĩ rĩu? Ĩtagwo ũngĩthi mũkawa ugaga nipe chapati ng'ombe. Chapati ng'ombe tondũ ĩna mboga na waru na tũnyama tũu Twĩrĩ. twĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ thiĩ ndathiĩ rĩu ndaiguaga andũ nĩ njiguaga andũ makiuga chapati ng'ombe. No ithuĩ tũĩ irio ta icio nĩ irio cia Nĩ cia thigũ thigũkũ. Cia thigũkũ. Koguo Tondũ mũtũrĩre mwamenyerete Ĩĩ irio, ah, irio rĩu ũngĩnjũria ũhoro wa irio, twamenyerete gĩtheri gĩtarĩ mboco. Na he tũmaĩ gĩtheri gĩtarĩ mboco twatigaraga harĩa kĩanda, warĩa gĩtheri kĩu warũma ũguo ĩ, he tũmaĩ twatigaraga. Tũmaĩ tũu twĩna gacumbĩ rĩ, twakoragwo twĩ sweet mũno. Nĩ ngũririkana matukũ mau. Kĩu nĩ icio nĩ irio iria twamenyerete. Rĩu ũkũnjũrĩtie ũhoro wa kwĩmena mũndũ e cukuru. Ũndũ ũcio nĩ watũmaga maita marĩa maingĩ niĩ ngathi kũndũ kwarĩ na mbembe, ngehitha kũu mbembe-inĩ icio. Aciari akwa mageciria nĩ thire thukuru, no ndĩhithĩte mbembe-inĩ icio. Ũĩ, Namba nĩgetha ĩmwe ndũgathiĩ ĩ, cukuru. Ĩ namba ĩmwe rĩ, tondũ nguo gũkorwo niĩ ũrĩa andũ maugaga kuoha thuruarĩ na mũgoto rĩ, yakwa niĩ ndatũrĩte njohete thuruarĩ na mũgoto, ngatua karurigi ka irigũ ngemĩoha nayo. Andũ aingĩ nĩ manakorwo moĩ ũguo gwitũ. Ngoha thuruarĩ yakwa na karũrigi ka irigũ, ngathiĩ thukuru. Koguo rĩu nĩ ũndũ wa ciana ici ingĩ nĩ iranyona ũguo rĩ, imwe nĩ ciathekaga mũno. Arabu reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ, nĩ ihara, maciringi ma mũtwe. Maciringi mau rĩ, nĩ matũmaga pia ndĩhithe mũno, tondũ maiyũrĩte mũtwe, ndĩna maciringi, nguo ciakwa, nguo ĩna tũraka na gũkũ thutha, na kĩndũ gĩtagwo na kĩndũ gĩetagwo kũrĩo nĩ ndutu. Maũndũ mau mothe rĩ, matingĩatũmire hote gũikara ũguo ndĩthikĩrĩirie mwarimũ. Ĩĩ, Tondũ ndũngĩhota. ngĩhĩtia nyume ũguo, ciana iria ingĩ rĩ, cigatinda cikĩnjĩta, tondũ nĩ ndetagwo, thukuru ndatuĩtwo rĩtwa retagwo Maskini Mariano. Ĩĩ? Ĩĩ. Atĩ Maskini Mariano? Ĩĩ. Ũi ma. Nĩguo ndetagwo, Maskini Mariano. Na Rĩgĩthiĩ ũkĩyũmĩrĩria ũguo ma? rĩgathiĩ rĩgĩcenjagio nginya imũndũ ingĩ cikĩambia kũnjĩtaga Ikini. Ĩ ikini, ĩ ikini. Ikini nĩ ndũ. Rĩu ti kuma harĩ maskini. Ĩ, maskini. Rĩu nginya rĩrĩa cikĩte ona niĩ ndetĩkaga. Ona nĩ ndetĩkaga. Yes, rĩu na rĩgĩspiki nginya rĩgĩcoka rĩu Ngai nĩ akĩndeithirie rĩgĩthira. Ngai. One. Na atĩ mũgate ta ũcio njerũ thaa ici rĩ, no ũrore na ũigue ndũngĩenda kũũrĩa. Kwaria ma, You know? ndũrĩ wanyona onawe rĩrĩa tũtũrĩte nawe njĩtĩtie mũgate. Mũgate. Ndirĩaga mĩgate. Can you Ona imagine? ndingĩmĩ, ona ndĩaga nĩ ũndũ wa kũigua tu nĩ ngũrĩa, no mũgate ndingĩũrĩa niĩ. Rĩu na nĩ ma, ndarũma mũgate nĩ ndariganĩirwo nĩ ng'aragu ya mĩaka mĩingĩ. Ĩ tiguo. Rĩu koguo Mwathani arogocwo. Rĩu mau nĩmo maica marĩa matũtũrĩte gwitũ mũciĩ na mũtũrĩre wa thĩna. Niĩ ndioĩ hĩndĩ ĩyo atĩ nĩ thĩna. Njĩre andũ nginya mũndũ ũranjĩrorera, mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo neema, grace. Ĩheagwo mũndũ wothe ũrahĩtũkĩra ũritũ oro wothe, na ĩheagwo mũndũ nĩgetha ũgacoka we ũmĩrĩrie andũ. Grace, we ũkahĩtũkĩra kũu. Ti kuga nĩ tũrĩ kũndũ tũthiĩte ona thaa ici, twĩ maũndũ marĩa tũrahĩtũkĩra thaa ici, no ona mamwe tũtikoragwo tũkĩmenya nĩ moritũ tũrahĩtũkĩra. Tũgacoka baadaye nĩguo tũkaugaga marĩa rĩu tũrahĩtũkĩra ũmũthĩ, momĩrĩrie mũndũ na matuĩke kĩrathimo na matuĩke ũteithio kũrĩ mũndũ wĩ handũ. Ũrona rĩu tondũ kwao atĩ matirĩ na TV. Niĩ ndoka Nairobi o ũguo rĩ, ndacorire TV rũthingo-inĩ. Kũrĩ mũndũ ũreciria atĩ Aya. kwaga, yes. na DVD atĩ nĩ ndarĩa ngaikaraga hau ndĩroreire. Haiya. Atĩ nĩ TV ndĩroreire ũguo. Kwĩ mũndũ ũraikara Hau no ũguo. nginya tũrĩcoka. Kwĩ mũndũ ũraikara ũguo no ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ũtheri nĩ waragĩra mũndũ. Nĩguo. Ũhoro ũcio wothe ndĩrawaria rĩ, reke ũrĩringana na ũhoro ũyũ njugire atĩrĩrĩ, maitũ rĩ, akĩmenyana na Ngai, Ngai. akĩanjia mahoya, nĩgetha ũrĩrĩkĩrĩria na ũũ, atĩ ti tũhũ gũturagia ndu That is ũgathaitha so Ngai. true. Wow. Yes. Njerũ ta njĩra rĩu rĩ, nĩ wahotire kũrĩkia iti na ũkĩhota gũthiĩ nginya secondary? Ĩĩ, no ndĩ class 7 rĩ, ndĩ class 7 rĩ, nĩ ngũririkana hĩndĩ ndarutire wĩra mũritũ mũno tondũ nĩ ndendaga njĩke kĩgeranio gĩa KCPE. Ndiarĩ ndiarĩ mũndũ ndiarĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru. Kĩrĩa niĩ ndahĩtũkaga na kĩatũmaga ndĩre mũno ingĩagũire kamwe rĩ, kana twĩrĩ nĩ kĩndũ gĩetagwo ndĩ hĩndĩ ĩyo primary nĩ kĩndũ gĩetagwo CRE, ingĩagũire nĩ ndarĩraga mũno, ndaiguaga ruo mũno, kana kĩndũ gĩtagwo science and agriculture. Icio cierĩ Nĩcio ciatũmaga nĩcio ũigue ca. nĩcio ciatũmĩte nyende thukuru. Ndaciendete nĩkĩ? Mwarimũ ũrĩa watũthomithagia na kĩndũ gĩetagwo arimũ acio, nĩngũririkana mwarimũ wetagwo Kĩmani, ndamwendete biũ ta nyama ũcio. Angĩaingĩrire kĩrathi, kĩrĩa gĩothe athomithagia ndakĩendete takĩ. Nĩguo. Nĩkĩo ndendete mũno science and agriculture, na arabu nĩ ndendete maũndũ mau mũno. No rĩu bahati mbaya nĩ atĩ rĩrĩa nda rĩrĩa nda thukuru ĩrĩa ndetirwo niĩ ndiathi Ndwathire? Ndiathire. Oh. Tondũ rĩu aciari akwa matiarĩ na ũhoti wa gũthomithia atĩ mandware, makũndwara na kĩ? I know. Gũgĩkorwo na mũndũ waigĩte gathukuru wendaga gũthomithia gũthomithia andũ arĩa mararemwo nĩ gũthiĩ thukuru, ngĩrega, ngiuga ndigũthiĩ kũu. Niĩ ona njokete gũthoma nĩ gũka Nairobi rĩu niĩ ndĩ mũgima ngakorwo ngĩthomithia niĩ mwenyewe ndĩ mũgima. Aya. Yeah. Mathomo ma high school? Mathomo ma high school nĩ niĩ ndĩthomithĩtie ũguo ndĩ mũgima. Ĩrĩa ĩtagwo ngumbarũ? Ĩ, ngumbarũ. Wow, adult education. Yes, yes. Wow. Rĩu kũu nĩkuo thiĩte na ngagĩthomera. Rĩu maũndũ maingĩ andũ manyonaga njĩkĩte na ũrĩa ũhoti ũcio wa gĩthomo rĩ, niĩ nĩ niĩ mwenyewe ngakorwo Wĩthomithĩtie ndĩhang'ĩire nĩ tondũ kũringana na ũrĩa mũtũrĩre ũratũra ndũngĩikara ũtarĩ na gĩthomo. Ona thaa ici ũguo no ũrona no tũrageria gwĩka tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ nĩgetha rũciũ rĩ rwagĩre. Arabu nĩwona rĩu thikũ ici kwanja rĩu CBC mũciari areka hamwe na ũ? Hey, Na ona nĩwe mwana. ũreka makĩria mũciari. Ĩĩ, koguo rĩu ũngĩkorwo Ũtoĩ. ũtoĩ rĩ, mwana aroka agakũria kĩũria metha-inĩ, wakorwo nĩ ndũreka research we mwenyewe ya CBC ĩyo rĩ, ũgakora onawe rĩu mwana arona nĩ mũgĩ gũkĩra. Na rĩu mwana angĩkinya hau rĩ, egũthiĩ kũhoya ciana rika rĩa rika rĩake, ona rika rĩake rĩrĩa rĩramenya gũgũkĩra rĩ, akahoya kĩrĩra nginya rika rĩake nĩ akora. Rĩu nĩ wega mũno kũmenya maũndũ nĩgetha wĩre ciana, nĩgetha ciana igũtambũre. Ciagũtambũra rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũgacira kũiya ti wega rĩ, nĩ ikamenya tondũ nĩwe waciĩrire. Nĩguo. Maũndũ ta mau. Wow, thank you Njeru. Reke rĩu tũke, wona rĩu nĩ wahutĩrĩria hanini gũka Nairobi, no niĩ ngũgũcokia o kuma Mathioya gũka Nairobi. Kaingĩ rĩ, rĩrĩa twarĩkia secondary kana eight rĩ, andũ metĩkĩtie gwĩtwo nĩ mũndũ Nairobi, ũke Nairobi. Thikũ ici at least andũ nĩ maragĩũka nĩgetha mathome, no hĩndĩ ĩyo itũ rĩ, akorwo ti gũthoma no nginya ũngĩetirwo nĩ mũndũ ũka tũthiĩ handũ. Nyonete kamweke Nairobi. We warehirwo Nairobi nĩkĩ? Mũthenya waku wa mbere rĩu ũkĩmenya rũciũ ngarara Nairobi, wokire atĩa? Ndĩ mũnini rĩ, nĩ ndarũmĩrĩire kanitha wega mũno tondũ wa maitũ nĩ ahonoka, baba nĩ manyonia buru, nĩkuo ndathomagĩra buru ĩ, buru kũrĩa gwitũ ya hau Gĩthendũ, Cũi. Nĩho ndathomeire na ngĩrũmia mũno kanitha ndĩ kana ga Sunday school, na hau nĩho ndacokire, kũu ndĩ kũu hena andũ manyendete mũno, manjĩraga Njerũ kamwana ka nyina Mũthoni ũka ũtũinithie, ũguo, nĩ manyendete mũno. Mũtumia ũmwe wetagwo nyina wa Wanjikũ rĩrĩa aiguire nĩ ndarega gũthiĩ gũthiĩ gũthomithio nĩ mũndũ wendaga gũtũthomithia rĩ, itanathiĩ itaneka atĩ nĩ ndetirwo gathukuru ka building and construction, ngĩthiĩ gwĩka kothi ya mahiga, ndĩ bundi ona wanyona wa Haiya. mahiga na mbaũ, I'm a very good carpenter. Ĩĩ, na thiaga ngaka ngaka na tũ nĩ ndakaga na mahiga by the way ndoka Nairobi o ũguo. No rĩu rĩ, mũthee rĩ arĩ andeithie nginya ndĩkie kũrĩha kũrĩha gakothi kau, akĩnjĩra mũriũ bado nginya kothi ĩyo nĩ ndaremwo, ũkuona atĩa? Niĩ ngĩkĩmwĩra mũthee rĩ, ke ngacarie maũndũ megega. Na koguo bahati mzuri ngĩgĩtwo nĩ mũtumia etagwo nyina wa Njikũ, akĩnjũria kana nĩ ngwenda wĩra kwa mũirĩtu wake. Kũu nĩkuo ndokire Nairobi. Ndoka gwĩka atĩa? Ndoka kũruta wĩra wa gũtema, wa gũtinangagĩria andũ thũkũma. Gũkũ Nairobi? Ngĩandĩkwo rĩu handũ. Kĩbanda-inĩ? Ĩĩ, kĩbanda-inĩ. Wĩra wakwa warĩ gũtinangia thũkũma, kwendia itũngũrũ, kwendia mboga handũ ka grocery-inĩ. Na ngĩkĩambĩrĩria maica makwa ma Nairobi hau. Mwena ũrĩkũ wa Nairobi ĩndĩ? Isiri, Isiri nĩkuo ndũrĩte mĩaka mĩingĩ, handũ hetagwo Timboroa Street. Hau nĩho ndambĩrĩirie, ngĩtiga wĩra ũcio, ngĩgĩa na kĩũndũ ndagĩire thĩinĩ wakwa gĩa kwĩĩtĩkia atĩ no hote gwĩka maũndũ mothe kũhĩtũkĩra Kristo Jesu ũrĩa ũheaga hinya. Na rĩu ndĩ hau rĩ, ndiakoretwo ndaikara kuma ndagimara, koguo ndĩ kamwana kanini ona gatarĩ na kĩbandĩ, koguo ndoka tondũ mũciĩ gũtirĩ na wega wĩkuo. Koguo rĩu maica nĩho ndambĩrĩirie. Kuma rĩu kũu kwa nyeni hau ũgĩthiĩ kũ? Ndauma kwa nyeni rĩ, nĩ ndacokire ngiuga ndikwenda wĩra ũcio wa nyeni, ngĩandĩkwo nĩ mũndũ, nĩ mũndũ wanjũririe kana no nyende wĩra wa mbeca nyingaingĩ, tondũ hau ndarĩhagwo 600. Per day? Ĩĩ mweri. Ĩĩ ngĩandĩkwo ningĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ĩyo ũraikara gwĩkomborera we Ĩhĩ mwenyewe? nĩ ahete gwa Nĩakũhete handũ? gũikara. Good. Ĩĩ ngĩandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩra wa nduka. Ndokire ngĩũrio nĩ ũkũhota wĩra wa nduka? Ngĩmwĩra ndĩ mwendia wa nduka mũru mũno. Akĩhe ĩĩ. Mũndũ ndaugaga ca. Auge ca atĩa? Thĩna waririkana thĩna ũrĩa wĩ gĩcagi. Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩ nĩ ngwendia nduka. Ngiuma hau rĩu thutha wa nduka. Warĩhirwo atĩa nduka-inĩ? Nduka ndarĩhirwo 1200 Aya, pieces naira. of naira. Ĩĩ, ngĩtonga rĩu ndĩ hau ndĩrainũka mũciĩ njĩkĩrĩte nguo iria ciĩtagwo freezer na no excuse na kĩrĩa na ndu na Tokyo mĩbutu ĩyo. Andũ makuona. Rĩu andũ makona kamwana ka nyina wa mũthoni rĩ Ĩĩ ma. nĩ karagĩa Na ũgũthiĩ mbeca. wĩna ga shopping kana? Ĩĩ niĩ ndigũgĩthiĩ na kamũgate good. Na ngathiĩ rĩu na mũgate. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona Oi ndirĩ ma. ndathiĩ gĩcagi ona ũmũthĩ ũyũ no nginya thiĩ na mĩgate, mĩgate yanyiha mũno ĩna. Ona nginya thaa ici ũguo ona andũ a itũra moke marĩe mĩgate. Mĩgate. Ha. Rĩu ĩ, Waririkana. hau ngĩandĩkwo nduka-inĩ, ngĩcoka nduka ĩyo nĩ yacokire ĩkĩhara, ndimenyaga yaharire nĩkĩ, no nĩ nyonaga nduka ĩyo ndĩarĩ baida, nĩ yaharire yo. Na nyonaga nduka ĩyo ta yaharire tondũ Nĩkĩ kĩamĩharirie? tondũ ndimenyaga. No nduka ĩyo rĩ, niĩ ndahũta rĩ, ndarĩaga o ha, tondũ ngoya rĩngĩ mũgate na iria. Ngoya mũgate na iria, rũcinĩ mũgate na iria, tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrĩangaga tũindo ũguo. Na Ona ndingĩkeri- kamwĩrĩ gakĩagĩra o wega. Ah, ũrauga atĩa na ndanyitithanagia mũkonye ũguo ngaũtarũra ũguo mũkonye ngekĩra kĩrĩa hau. Ngekĩra Sausage, smoky. Ĩhĩ, blue band. He ka blue band karĩ ga kũhihinya. Ũkamĩmitorera? Ĩni ngakatwara O ĩno ya nduka ĩno? raini, ĩni ũguo ngakagemia. Nyina wa gĩcũ nĩ etagwo mũtumia ũcio etagwo nyina wa gĩcũ ũrĩa wahete wĩra ũcio na nĩeroragĩra mũno tũnyamũ tũtũ. Rĩu ngakĩmwĩra atĩ nĩ ahekire wega ũcio nĩwe nginya andũ moka makamwĩra kamwana gaku gatenderete ĩ. Oi. No rĩu agĩkĩ matiarĩ na thĩna tondũ rĩu ũrĩa mekaga rĩ ũngĩenda mũndũ arĩe kĩndũ anyire matiarĩ na thĩna manjĩraga we rĩa biũ no ũgatiga. No rĩu nduka nĩ yaharire. Mũtumia ũcio nĩ anyendete mũno akĩnjũria atĩrĩrĩ no ũhote gũtuma nguo? Ngĩmwĩra ndĩ bundi ngarema ndĩ bundi. Haiya. Ndiũĩ Kwa kũ. nyeni ugire ndũngĩremwo nyeni gũkũ kwa Gũtirĩ nduka kũndũ ndũremwo. ndaugire niĩ Rĩu ndirĩ kũu kũndũ nĩ ndaugire atĩ bundi. ndingĩhota. Ndathi gũtuma ndararaga ngĩruta macini kũinainio ũũ macini ĩgacoka rĩmwe na thutha rĩmwe ĩgathiĩ na mbere ũguo nginya ngĩ pick. Bundi ũrĩa warĩ hau arĩ mũnjaruo akĩndeithia gũtuma. Thutha wa wiki ĩmwe rĩ nĩ ndamenyete gwĩka kĩndũ gĩtagwo hemming na nĩ ndamenyete gũkorwo ndĩ mũndũ ũreka tũ repair tũmwe na macini. Kuma hau ngĩthiĩ ngĩ pick na ngĩambia gũkorwo ndĩ mũndũ ũratuma nguo tiga gũtinia tu. No nguo yatinio ndokaga ngatuma wega. Ngĩ pick na ihenya mũno. Koguo mũtumia ũyũ eciririe no ndĩro no ndĩroĩ. Koguo nginya ngaiguaga akiuga hi we gũtirĩ ũndũ ma ũtamenyaga. He macini ĩtagwo overlock. Overlock nĩguo ciakorirwo cigĩũka Kenya. Overlock rĩ nĩ macini ĩrĩa ĩkĩraga rũtumo wega ĩkagirĩrĩria nguo ndĩkabuthabuthĩke ĩkathiĩ ĩrengete. Macini ĩyo ũngĩona mũndũ ũĩ gwĩkĩra uthi macini ĩyo kũingĩrania ũguo ũcio nĩ bundi. Nĩ bundi wa biũ. Rĩu niĩ ndarĩ mũndũ ũrĩa wa overlock nĩ ndagũrire ndĩ hau ngĩtũmwo nĩ nyina ya gĩcũ akĩndũma ngagũre overlock macini ĩyo tondũ gũtiarĩ nyingĩ ciarĩ nini mũno ciarehwo ũguo nĩ ũhĩndĩ harĩa Kijabe Street. Tondũ rĩu mabundi maingĩ arĩa maraigua ngiuga ũguo rĩ nĩ moĩ ũguo nĩ ma. Ciarehwo ũguo ciambia gũka na bundi ũcio- na ma- na ona hĩndĩ ũcio rĩ, niĩ tũgĩthiĩ tũkĩgũra. Yaigagĩrĩrwo gĩcicio-inĩ, yarĩ njĩtĩi mũno hĩndĩ ĩyo, ndiũĩ cia thikũ ici. Ngĩgĩra na ngĩmĩigĩrĩra wega na ngĩthoma manyuo, ngĩthoma ngĩmenya o ĩkĩragwo ĩ sawa. Nde aya angĩ matarĩ itarĩ kuo, no nginya mabundi mothe mangĩetereire njerũ oke nĩgetha ĩkĩre uthi. Aya angĩ gũtirĩ ũngĩahotire. Na hĩndĩ ĩyo Nyina nĩ wĩra agĩcu- weruta hau hau. Ndĩruta hau nayo Ngai na kĩũndũ kĩu Makwĩragwo gĩa thĩna nĩ gwĩtĩkia. kothi. Thĩna nĩ kothi, ndagũthaitha. Nake nĩ ũndũ wa nyina agĩcũ kuona nĩ niĩ ndĩrahota ũguo wothe rĩ, nĩ anjĩhokire mũno, indo ciake akĩnjĩhokera, na niĩ ngĩgĩthiĩ ũguo pikĩte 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 nginya rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ngĩhana tarĩ ni manager wa wĩra ũcio. No rĩu rĩ, mũtũrĩre ndũkĩhananaga. Ndacokire rĩu ngĩthiĩ ngĩambia gũceraga na anake marĩ hau. O Na kũu makĩ- Eastleigh. ĩĩ, na makĩnjĩra, "Brother, reke tũkwĩre, nĩ ũgũtũra wĩ thĩ mũno ũtangiuma harĩa wĩtĩkĩre kũiga wĩra waku." Makĩmũria, "Nĩ wĩra ta ũrĩkũ ingĩiga?" Makĩnjĩra, "Ndũhĩagie mbembe na nĩ ũgũthũkũma mbeca ciaku." Hau nĩho rĩu ndambĩrĩirie kũhana ta ndĩreganya ũguo. Ngĩtigana na wage mũthuri ũcio, makĩgeria gũthaitha, akĩnjĩra, "Njerũ, nyenda gũgateithĩkĩra gwakwa." Oye, na Niĩ nĩ arona nĩ ndagũgatu- ũrogoma rĩu. Ĩ, wathi kũ? Akĩgeria gũthaitha, nani ndirĩ ũndũ ingĩ Na ingĩaiguire. njerũ hĩndĩ ta ĩyo mũndũ ndaiguaga. Ndĩrakwĩra mwana ũtai mwana ndĩrarĩ kũndũ kanitha-inĩ, ndĩrera ciana mĩyuthi, mũndũ wothe mũyuthi ũiguaga rika rĩake nĩ kwĩhĩngĩca ehĩngĩcaga. Kaba kũigua mũthuri wĩna mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra na mũthuri ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, nĩ ekĩte ona nona nona nona. No mũndũ wothe ũceraga na rika rĩake ndarĩ hĩndĩ abauraga. Angĩkorwo we ũtũraga na icera nĩ arata aku, no andũ arĩa mũkũranĩire nao, mũthomete nao, ndũngĩcera na mũndũ mũtongu gũgũkĩra, ndũngĩcera na mũndũ mũthomu gũgũkĩra, ndũngĩcera na mũndũ mũgĩ gũgũkĩra, atĩ we wendaga o nowe O marakũrora hau. magagwĩtigĩra rĩ, we ũgũtũra wĩ thĩ na ũkoragwo ũgĩthiĩ ũũ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa ũnyui wa ndawa wĩ mũyuthi, ũte maica maku. Koguo rĩ, hau nĩho mũtũrĩre wakwa rĩu wambĩrĩirie gũthũkĩra. Bahati mbaya kana njega rĩ, ngĩinũka gĩcagi Ndithemba ndĩ kamwana rĩu karambirie wĩra wa kũhĩhia mbembe, tondũ hau nĩho ndambĩrĩirie kũhĩhia mbembe, ndũma, Koguo rĩndĩ nĩwaingĩra ngwacĩ. box rĩu ĩyo ya mbembe, Ndauma ngwacĩ ndatigana na nĩwaiga. wagĩcũ na ndambĩrĩria kũhĩhagia mbembe. Ngiuma rĩu ndamenya na rika rĩrĩ, na rika rĩrĩ rĩambia kũnyua njohi, rĩnyuaga njohi, rĩnyuaga thigara, rĩnyuaga bangi, na rĩmwe nĩ rĩendagia hau. Na ngiuma, no niĩ ndikũnyua tondũ nĩ ndarereirwo kanitha. Rĩu ndĩ hau nĩ ndacokire ngĩkiuma, ngĩcoka kũ gĩcagi. Ndacoka gĩcagi nĩgetha ngeke atĩrĩrĩ, ngageithia aciari. Ndithemba mweri 25 mwaka fulani, mwaka fulani, tondũ Ndũkũgweta. ndirenda andũ mamenye Manjie nĩ rĩ. gwĩka ithabu rĩa mĩaka. Hau nĩho ndanyitĩire njohi yakwa ya mbere. Aya. Ngĩrwo kunda nĩ ta tũmaĩ, ngĩkunda ndĩ gĩcagi. Why? Mũthenya ũyũ ũngĩ ndoragia, "Ĩha njohi, pastor, tũrĩkie nyue biũ. Njĩkĩra njohi, pastor, nyue biũ." Ngĩnyua, ngĩnyua, ngacenjia mũthemba ũyũ, ngetia, "Njĩkĩra kantata, pastor, njĩkĩra kantata." Tũkĩnyua kantata, "Njĩkĩrĩra nyang'andĩ." Kwarĩ nĩ gĩetagwo nyang'andĩ, tũkĩnyua. Rĩu ngĩpik, rĩu ngĩkorwo mũndũ mũrebi. Ũkĩmenya. Na kuma hau gwa kahinda ka mĩeri te tatũ ũguo, ndirĩ ndakorirwo itarĩ mũrebi. Oh my Ya Njerũ. mũthenya o mũthenya o mũthenya o Nginya mũthenya. tũbia tũrĩa wahotaga gũ save rĩu ndũrahota Gũtirĩ gũtũiga. gũtirĩ kĩndũ ndakorirwo nakĩo, ngĩriganĩrwo gũcoka Nairobi. Ũgĩikara ona kũrĩa? Ngĩikara kũu. Oh no. Ĩĩ. Rĩu ngĩikara gĩcagi, nĩ ndacokire rĩu ndĩ kũu gĩcagi rĩ, rĩu ngĩona nĩ ngũthũkĩra gĩcagi. Rĩu tondũ nĩ ndambĩrĩirie ndĩ gĩcagi, rĩu kuona ndiraigania njohi, nĩ ndambia nginya kũgucia bangi ndĩ kũu, kũhũthĩra tũindo ũguo. Rĩu kũu nĩkuo ndonire nĩ ngũkuĩra, tondũ ndacokaga ngathiĩ ngeka bunjo, nganũrwo mũno nĩ andũ. Oh. Nĩ ngwenda ngũtarĩrie karũgano kamwe ka hĩndĩ ĩrĩa twanyuire bangi ũ maica maya ndaingĩra thĩinĩ wamo. Nĩ kũririkana mũthenya ũmwe tũthiĩte handũ harĩ na mathiko. Bangi tondũ niĩ nĩ yanjaragĩria, yanjĩtaga wakinĩ rĩ, thutha wa kwenja irima rĩa gũthika mũndũ rĩ, bahati mbaya mwĩrĩ ũcio ũgĩkinya mbere, mwĩrĩ ũcio ũkĩrehwo mbere ya Tũrĩkĩtie irima nĩ kwenja tũrenja, mwĩrĩ nĩ wakinya harĩa. Ĩĩ, nĩ warehwo. Na warehwo rĩ, mũndũ ũcio wathikagwo rĩ, nĩ mũndũ aigagwo hake nja. Ũkĩrehwo hake nja, mũndũ ũcio aikaraga e wika, gũtirĩ mũndũ ũngĩ maikaraga nake. Na ngwĩciria arĩ o mũnyui wa bangi kana hihi oro mũndũ ndarĩ o mũndũ wa kĩrĩa wa kanitha. No rĩu rĩ, andũ a kanitha rĩ, kwarĩ kanitha rĩ, agĩtiga gwĩciria na nĩo ahunjia marĩũka kũmũthika. Rĩu bangi nayo rĩ, ĩkĩnjĩra njerũ wakinĩ nĩ mwarĩkia kwenja irima ĩĩ, mwĩrĩ nĩ warehwo ĩĩ, Tũgumba tũrĩa. Tondũ nĩ warehwo rĩ, ĩni tondũ warehwo rĩ, handũ ha mũthi mũgethambe mũcoke mũke mũcokie mwĩrĩ tĩri-inĩ, tondũ no inyuĩ Mũndũ koguo ũrĩa mũrĩcokia ndĩreciria. Na no inyuĩ mũrĩcokia tĩri rĩ, mũtibangane na andũ aya, muoe mwĩrĩ mũthikane. Ngai. Mũcoke rĩrĩ, mũcoke inyuĩ rĩ, mũthi mwĩthambe mũrĩkie ũhoro ũcio, tondũ wĩra no wanyu. Na nĩ mangĩona nĩ Alison. Ũkĩona, Ngĩmĩra atĩrĩrĩ, niĩ na ndaugaga atĩrĩrĩ, nĩ wacira wega wakinĩ, no ndiamenyaga nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa niĩ ndekire ma bangi, nĩ maingĩ mũno ndaugaga wakinĩ. Ngĩthiĩ ngĩgĩra, ngĩthiĩ ngĩgĩra, ngĩra njamba ici ingĩ, "Come on guys, ciĩra rĩu rĩ, Let's do it. Ĩĩ, ndĩreciria." Cikĩnjĩra na nĩma. Nao macikĩte gũcika Ĩĩ, onao. Na nĩma. Ah, ĩĩ, ambĩrĩria hau gũkũina rwĩmbo rũrĩkũ? Tũkĩambĩrĩria atĩ kĩmathia akwĩrĩire atĩ angatia gũkua gũkua no mũhaka. Mũrĩigana hĩndĩ ĩyo? Ndingĩririkana, no marĩ andũ makĩria ma 30. Tũgĩthiĩ tũkĩgĩra mwĩrĩ, no tingĩhota kwĩheria no kĩũria gũkua, othe makanĩrĩra gũkua gũkua no mũhaka. Tũgĩthiĩ tũgĩthikana, gwathikana hĩndĩ ĩyo gĩko Kai. kĩu nĩkĩo gĩatũmire Hĩndĩ ĩyo na father ndarĩ kuo kana ona mũhunjia? Macokire magĩũka, tũkĩmaigua mokĩte mainĩte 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 atĩrĩrĩ, maumĩte mũciĩ, matiakiuma nyũmba ĩrĩa marathikanĩra, Kai. Nyũmba ĩrĩa magũcemanĩtie. Rĩu anga nĩ mũciĩ wa mũndũ ũcio hau rũgongo hanini magũikarĩte kũu nĩkuo mabatha megũikarĩte Magũikarĩte, na atungatĩri maikarĩte metereire tũrĩkie na nĩgetha rĩu maikũrũke na andũ magĩũke mathiko. Twamonire maumĩte maikũrũkĩte nĩ kũrĩ mũciĩ twetagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũi, magĩũka mainĩte. Magĩkinya rĩ, no tũcituru tũrĩa twĩrĩ twakoragwo tũigĩtwo ka mwena ũyũ na ka mwena Kamwena ũyũ. Ũyũ Jesu. Mwĩrĩ nĩ ũthikirwo. Mwathikire inyuĩ Ndimenyaga enyewe? Ũrĩa gwathire rĩu kuma hĩndĩ ĩyo, no nĩ ndacokire ngĩhutĩrio nĩ mũndũ njerũ nĩ ũracario. Ĩĩ, ũtukũ nĩguo ndaumire mũciĩ, onakorwo nĩ kũhenio ndahenirio. Ndiũĩ kana nĩ kũhenio ndahenirio, no rĩrĩa Kanĩma. nderirwo ũguo na tini ũmenye niĩ tini wiki ndanakorwo na ũtongoria ũcio na tini ona ndioĩ nĩ atĩa, no rĩrĩa ndaiguire ũguo nĩ ndetigĩrĩte mũno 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 gũthiĩ gũkuruhana na thirikari. Ngĩ na ningĩ nĩ ndehithaga mũno bangi yakwa na waganu wakwa. Aciari akwa ndiameraga, matiamenyaga. Nĩ hĩndĩ maracokire kũmenya, tondũ ona mathĩ mũnjiari ara hĩndĩ njĩrĩga kũu mũciĩ augire we eciragia nĩ kũrwara ndarwarire thĩna wa magũrũ. Ona ngĩtũgũga, augaga mwana wake nĩ kũrwara thĩna wa magũrũ. Ndangĩaimaginire nĩ njohi. Acha, ona thaa ici nĩguo makaga aigua nĩ njohi ndanyuaga. Oh my God. Rĩu rĩ, na ningĩ tondũ gũtiohĩgĩire nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa warĩ mũciĩ ũcio rĩ, nĩangĩarigirwo biũ biũ mũndũ ta niĩ ngũruta njohi. Ĩĩ nĩguo. Yeah. Rĩu So ndagĩtũria maica mau na na nenge njuge thutha wa andũ kũmenya atĩ nĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩrekĩkire, nĩwona nĩ ndauma kũu, nĩ ndoka Nairobi. Rĩu ngĩgĩcoka Nairobi gũkũ, no ngĩkĩra Ngai ũkĩndeithie ngĩone wĩra gũkũ, na rĩu ngĩkĩambia maica ma Nairobi. Ũgĩcoka Wesley? Ndigũtiga rĩu. Rĩu ndoka Nairobi ndĩ mũru mũndũ wĩ kũnyua, ngĩambia rĩu gũcaria kũndũ gwa kũnyua, ngĩambia kwenda kũndũ gwa gwetha bangi, ngĩka maũndũ vita vituko timboroa. Hau nĩho ndahihinyagĩra, ndokorwo ndirĩ mbeca ngakũhihinya nginya Ngeta? ngingo. Ĩĩ, rĩu nginya ũnengere Ũtukũ? kĩrĩa ũkũne ũtukũ na mũthenya. Rĩu kũu nĩkuo ndarutĩire mĩtugo ĩyo mĩingĩ mũno. Ĩĩ, kũu Njĩra nĩkuo ndanaikũrũka mbaa yetagwo Taiga, ngahũrwo mũno nĩ kũnyua njohi na bangi, ngacoka ngagũra njohi ingĩ ndagũraga, ngathiĩ ngĩitagĩrĩria andũ. Haiya. Ĩĩ bangi yanjĩra maitĩrĩrie yanjaragĩria mũno no Ĩyo yarĩ ndũrũ. tũtirĩ na time ya kwaria mĩtu maũndũ maingĩ marĩa ndekire hĩndĩ ĩyo no nĩ ngorwo na nĩ no ngĩe na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ mũthi wa mũthenya ũmwe mũthi ũguo wa bangi kũgucia ũguo no ũ contribute mũndũ kũgũrũka. Ĩĩ. Sure. Ũmwe tu nĩ ngũririkana niĩ he hĩndĩ ndatigarĩtie hanini kũgũrũka no no ta ndagũrũkĩte tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ ngũririkana hĩndĩ nda tondũ niĩ nĩ ndatuĩkire mũndũ affectagwo mũno na nĩ ndiganagĩrwo mũno ona nĩ tũkoragwo tu twacemania nawe thaa ingĩ ngariganĩrwo ngũkuonete kũ na warĩ ũ na tu na ngona wĩ familia ona ndĩracemania na andũ athuri angĩ rainbow anene mũno maranjĩra nĩ gwĩtua ndĩretua. Ndũngĩmaririkana. Ndingĩmaririkana na nĩ mũndũ mheshimiwa twarĩ nake kũndũ mũthi aranjĩta aranjĩra thiĩ hakuhĩ twaranĩrie nake aranjĩra nĩ ũrandirikana. Niĩ ndĩramwĩra kĩongo gĩakwa gĩtingĩririkana andũ nginya maugaga ndĩ mwĩtĩi ona ũmũthĩ ũyũ na gũtirĩ show itaugaga ũguo andũ maugaga ndĩ mwĩtĩi. No nĩ kũriganĩrwo. No niĩ tu ndona mũndũ rĩa mbere ona twarie ndingĩkũiga haha kĩũndũ kĩu kĩa kĩa bangi rĩ nĩ nyonaga ta gĩ kĩũndũ gĩa gĩa thogire Gĩakũ-affectire, tondũ ndambĩrĩirie atĩrĩrĩ ndacemania na mũndũ rĩ ndagucia ũguo nyamũ ĩyo rĩ ĩrĩ ũndũ yekaga ĩkanyita maũndũ mothe matigũkinya ndagĩka ĩyo. Wanjũria ta rĩu ũngĩnjũria Njerũ wĩtagwo atĩa kana ũnjũrie tondũ ndacemanagia na andũ makanjĩra wĩ mwega ĩkanyita. Kai. Nĩ ndona weka ũguo kanua ngathiĩ ndathiĩ nĩguo ĩkũngũithĩria ĩnjĩre nĩ mwega. wĩ mwega njuge nĩ kwega. After ihinda inene. After ihinda inene ĩgĩthiĩ ũguo ngakoragwo nĩ nderwo atĩrĩrĩ ũkĩra ũrĩe ndikũigua hĩndĩ ĩyo ngĩũkĩra andũ nĩ marĩire na mathiĩ. Event-inĩ rĩ ngakorwo ngona andũ nĩ maratheka makĩhũraga makobi no niĩ ndumĩte ũguo. Ĩĩ, ũka load after ndagĩka cigana ũna. Ngai. The international. Ĩĩ, CC. Ndĩrĩcoka rĩrĩa tũrĩkorwo twĩ kando rĩ kĩrĩa gĩothe gĩthekanirio ndathiĩ handũ ndĩ wika rĩ nganjia gũtheka. Ũkaririkana hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, maũndũ rĩu makambia gũka ngatheka na ngona andũ acio ta twĩ nao hau. Ũka realize nĩkĩo andũ makũhũraga Rĩu hĩ rĩrĩ. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kũgũrũka mũthi ũmwe no ũtũme mũndũ agũrũke tondũ ti kũnyua ndanyuĩte ihinda inene. Nĩ hanini. Niĩ nĩ ndahũrirwo mob justice. O gũkũ Ti rĩmwe Nairobi? Nairobi. Ti rĩmwe nĩ hũrĩirwo Eastleigh na nĩ honoketio nĩ atumia Kamũkũnji tondũ ndacokire ngĩũka Kamũkũnji kĩũndũ kĩu gĩkani affectaga ngaiyaga indo ciene no ti kũiya nĩ kwenda. Ũkaiga thimũ yaku haha waiga haha rĩ ngona tarĩ niĩ njigire hĩndĩ ĩyo ndĩ mwega ona nĩ ndigĩte na nĩ njũkĩte na ngahonoka na ngagĩra mũno ngoya Woi ma. thiĩte nayo rĩ ngona ti yakwa ngacokia Kai. harĩa ndutire ngĩtuĩka mũndũ wagĩa na thĩna mũingĩ mũno he mũthenya ndoire ndokire na kamũrigo gakwa kanini arĩa moĩ jack pins tũ jack pins ngĩigĩrĩra metha-inĩ ka mũkũnji ha mũndũ kamũrigo gakwa kauma kanini ga guoko Mũndũ ũngĩ nake agĩũka akĩigĩrĩra kĩratathi kĩnene hĩndĩ ĩrĩa twakuaga indo na maratathi kĩirũ kĩna chips kĩna ngandũ kĩna itũngũrũ kĩna ndũ ciothe rĩ ainũkaga gĩcagi. Niĩ nani ngĩoya ngĩhehenga kĩmũrigo kĩrĩa Aya. na Ũrona ngĩambia tarĩ gũthiĩ gĩaku. kuma Kamũkũnji ngaiguaga kũndũ kũranunga chips no ngaiciragia no area ĩyo andũ nĩ marĩte chips biũ ndirĩ kũndũ ĩra register ndirĩ na kĩndũ kĩu ngathiĩ ngathiĩ ndĩ hakuhĩ Pumwani harĩa ndaikaraga ngaririkana Ngai Woi mũhuko ũyũ tiguo uma wakwa ngacokia matukũ-inĩ mau nĩguo ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩ na thĩna wa meciria no andũ nginya ũmũthĩ ũyũ maugaga Njerũ nĩ mwĩtĩi na nĩ andũ aingĩ mũno mani invitaga events itangĩ save diary na njĩkĩre aramu ũkaigua mũndũ akiuga tũramwĩtire Ndanoka. Ndamũhũrĩra arĩa aranjĩra nĩ ariganĩirwo makoria atĩ Njerũ nĩ mũndũ mwĩtĩi aregaga gũthiĩra andũ magongona na maũndũ na ndamũhũrĩra akauga nĩ kũriganĩrwo. Rĩu niĩ njĩraga andũ tiga kũnoga maũndũ mathiaga magĩcenjagia ndirikania tondũ niĩ ngoragwo na mũtumia ũngiragĩrĩria akandirikania tũmaũndũ twakwa na ngeka oro wega. Koguo rĩ ona na gũkũ nja rĩ ndirikaniai ũkanjĩra atĩrĩrĩ nĩ wanjĩtĩte igongona ũkanjĩra atĩrĩrĩ mũthenya mũna rĩ. Ũgoka gwakwa na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ta rĩu gwitũ kanitha-inĩ manjũĩ ũguo. Kũriganĩrwo ti mehia. Na gũkorwo nĩ ndatiganire na maũndũ mau rĩ, tũtigacoka kũu rĩngĩ. Okay, rĩu mũtũrĩre wa kũgucia mũthĩ ũmwe wa bangi, njĩraga andũ tiga. No no gũthũkie. Gũthũkĩrie mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wa kaimana. Mũthenya ũcio ũmwe. Ũmwe. Tiga gwĩkĩra ndawa haha. Ndĩrera nginya mĩyuthi thikũ ici, ndĩrathikĩrĩria nginya taariba atĩ ciana cia thukuru ma nĩ mwana nĩ aretĩkĩra kũhenio nĩ mũndũ wa rika rĩake ekĩre ndawa kanua atĩ rungu rwa kĩromo. Gũtirĩ ũndũ tũtamenyaga. Na mwana mũndũ wothe wanagucia bangi, wanahũthĩra ndawa, waneka kaũndũ, ndarigaga. Especially rĩu mũndũ tani nĩ ngũmenya ũrĩa anahũthĩra, we nĩ ũrahũthĩra, we nĩ ũreka ũndũ, na mũndũ ndarigaga. Koguo mwana wothe wĩ hau ũranjĩrorera, mũyuthi kana nũ kana nũ, na nĩ waneciria kana nĩ ũreciria kana nĩ ũrarĩrio kana nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie, namba one njuge nĩ kũrĩ njĩra ĩtagwo nĩ kũrĩ Ngai nĩ etĩkagĩria U-turn. No uge ndikanyua rĩngĩ, ndikagucia bangi, ndikagucia ndawa, ndikanyua njohi, maũndũ mau mothe no wĩgirĩrĩrie namo na njĩra nĩ atĩa? Nĩ number one gũcenjia icera tu. Wacenjia icera na andũ arĩa makwadvisaga, andũ arĩa mwaragia nao mũno, wĩtĩkĩre andũ a kĩrathi kĩngĩ kĩa igũrũ gĩtareka tũmaũndũ tũu wĩkaga, tondũ mũndũ wa rika rĩaku ndangĩkũ advise wega. Mũndũ mwĩ kĩrathi kĩmwe mũtirĩ hĩndĩ angĩgũtwara na hau mbere. Mũrĩithi ndangĩkinyia ng'ondu kũrĩa atarĩ akinya. Ng'ondu ithiaga ibuatĩte mũrĩithi. Angĩkorwo we wĩ ng'ondu na we ũthiaga ũbuatĩte mũndũ ũtarĩ kũndũ athiaga, we ũgũtũra wĩ thutha. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gũtua matua ũmũthĩ. Tirakwĩra atĩ ũhonoke, no kwĩ mĩtugo mũndũ augaga nĩ ngũcenjia Nĩngũcenjia. Kaimana na ndigeka rĩngĩ, tondũ wa rĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ndoraga atĩrĩ, Karo, niĩ korwo ndiahũthĩrire kĩndũ ona kĩmwe, niĩ ingĩrĩ kũndũ kũraihu mũno, tondũ ndoraga mũtũrĩre wakwa, ngona ũrĩa wacetetwo nĩ mũthuri ũcio wetagwo ithe wa gĩcũ. Mendaga ngorwo na mũtũrĩre kega mũno. Ndirauga nĩ njikaraga ũru, no nĩ njũĩ atĩ ingĩrĩ we Makinya mwega mangĩ mbere gũkĩra mbere. Ũmũthĩ andũ acio marĩ na mũbango nginya wa gũthomithia magĩkanja, tondũ rĩu maũndũ makwa Nĩ mothe nĩ ũthũkire meka atĩa? biũ. Nĩ mathũka. Njĩre mũndũ wĩ hau ndũĩ andũ na arata aku na Ngai marakũbangĩra atĩa, ikara wĩkinyĩte na thĩna ndũtũragwo, thĩna nĩ umagwo. Yes. Wow, Kai, that is so inspirational. Ndenda njerũ tũthiĩ part 2, tũkwamba gwĩkĩria oro hanini. Hau nĩho tũkwenda kũmenya ũhoro wa what was your turnaround. Noguo kwĩ matua mũndũ atuaga, mũndũ akauga. Rĩu nĩ tũkwenda ũtũtware gacĩra kau ka njerũ ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Njerũ mũrũngarũ wĩkindĩrĩte gĩa biũ. Mũhonoku. Na ũtwĩre ĩ biũ paila na ũcoke rĩu ũtwĩre rĩrĩ ũhoro wa wũini waku, nĩgetha rĩu tugire tũrĩrĩkĩrĩria na ti tũhũ gũturia ndu. Thengio njerũ. Thank you. Ũcio nĩguo mũthia wa part 1 tũgĩthikĩrĩria mũtũrĩre wa Njerũ Thiga. Niĩ hakwa personally nĩ ndathoma kaũndũ ka bata mũno, atĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria ũcio ũrĩ kabere gaku mũtũrĩre-inĩ, nowe ũngĩkwĩra na hau kabere nĩkĩ ũgũtũnga. Nĩ wega gũcagũra nginya icera. Ĩyo nĩyo lesson ngwĩraga haha, no nginya tũgatiga twathoma kaũndũ kau nĩko ndathoma, na nĩ njũĩ onawe wĩna take home yaku ya kĩrĩa wathoma thĩinĩ wa part 1. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini nĩgetha tũcokererie na part 2, nĩgetha tũmenye rĩu mũtũrĩre wa Njerũ ũmũthĩ ũyũ rĩ ũikaire atĩa, nĩ ithe wa twana, hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ekaga, na ningĩ tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũini wake nĩgetha tũhinge show. No tũtanathiĩ, ũririkane kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra kĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes, na ihinda-inĩ rĩrĩ Brico Homes mena mĩgũnda mĩega mũno handũ hakuhĩ na Super Highway, just 7 kilometers kuma harĩa stage ĩrĩa ya Juja, 7 kilometers, bara ĩyo yothe nĩ rami o nginya center ya Juja Mathito, na kũu nĩkuo ũgũkora mĩgũnda ya 50 by 100 ĩrĩa ũrenderio nĩ Brico Homes na thogora wa cash ya 1.3 million Kenya shillings, na angĩkorwo nĩ ũgũkĩrĩha oro kahora rĩ, ũkũheo ihinda rĩa mĩeri 9. Na ningĩ kũbook plot yaku nĩgetha ndĩgathiĩ, ũrabatara kũigithia mũigana wa ciringi 100,000. Na ũhoro makĩria hũrĩra Pauline kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, nĩ agũkorwo agĩkũhe ũhoro makĩria wa ũrĩa ũgũkorwo ũkĩiyũkia plot ici, na nĩrĩ Brico Homes mangĩgũtwara mĩgũnda-inĩ ĩyo ĩrĩa twĩtaga site visit nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩona. Reke tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ twacokereria na part 2 ya tabarĩra ya ũmũthĩ ya This is Me. Ririkana tũraranĩria na mũgeni wĩna rũgano rwega mũno ũrĩa wĩtagwo Njerũ Thiga. Nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte nyĩmbo ciake either TV-inĩ yaku kana mwena wa YouTube, na nĩwe ũrathiĩ na mbere gũtũhe rũgano rwake. Njerũ, tũgũkinyĩtie haha ha ũgĩtwĩra atĩ nĩ hakinyaga handũ mũndũ agatua matua kana akahoya Ngai agarũre mũtũrĩre wake. Ta twĩre rĩu we rĩ, tondũ rĩu this part 2 now is inspirational, ya kũhe andũ mwĩhoko that it is possible to do what you have set to do. Ta twĩre watiganire na bad company atĩa, njohi na bangi na nginya kũhũra andũ ngeta. Ĩĩ, ũrĩa ndekire rĩ, ndacemanirie na mũndũ wanyendire mũno, na nĩkĩo ngwenda kuga mũno nyanĩrĩre atĩ wendo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩagarũrire mũtũrĩre wakwa, kwendwo nĩ andũ, kwendwo nĩ ahunjia. Rĩrĩa ndacemanirie na mũndũ wetagwo Karũga pastor wĩho, mũhunjia nyendete mũno rĩ, arĩ mwanake hĩndĩ ĩyo, akĩendagia gatuka hakuhĩ na harĩa ndakoragwo Eastleigh, we endagia gatuka gate-inĩ ya Pumwani. Na rĩu mũndũ ũcio nĩwe wanjĩtaga hake maita maingĩ maingĩ, ngona nĩ arahe iria, no niĩ ndimenyaga rĩu atĩ iria rĩrĩ rĩarĩ rĩa kũgũithia bangi, tondũ nake tene rĩ arĩ mũndũ wayo. Rĩu nĩ angĩheaga karia, ngwĩciria endaga nĩgetha ĩtige gwĩka atĩa, endaga ĩgũagũe. Kũmĩgũitha gũithia. Rĩu wendo ũcio niĩ ndiamenyaga nĩ wake. Rĩu ũcio nĩguo wathire angucĩrĩirie, na akanjĩraga atĩrĩrĩ, Njerũ, wĩrage Ngai agũteithie ndũkanakue ũtahonokete. Rĩu ũguo nĩguo niĩ ndahoyaga. Ndareba rĩ, ndauga Ngai ũthaithie ndikanakue itahonokete. Tondũ nĩ ngũririkana rĩrĩa ndahũrirwo ndĩ Eastleigh nyuĩte, ngĩcoka ngĩtunywo nguo ciakwa ciothe ndĩ kũu. Ngĩcoka bangi ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkamake, ũrĩ o ũguo no ta wĩna thu, no ta wĩna thuti. Ĩĩ ya Ngai. Ĩni, tondũ rĩkĩnjĩra mbata tu. Niĩ ndathiaga o bara, ndĩ itarĩ, ndĩ free, ndiarĩ ona kĩ. Ĩ ũguo ndombirwo biũ, ndatunyĩtwo kila kitu. Rũcinĩ, ndaire ngĩnyua, ndahũrwo rũcinĩ rĩ, makũhũra nĩkĩ? Ndimenyaga tondũ ndarĩ mũrĩu thogothogo nyingĩ na bangi. Rĩu koguo rũcinĩ rĩ, ndakũra harĩa ndakomete bara, rĩu ndokĩra ndakora ndirĩ ona kĩ. Nguo ciothe ndikĩũĩ kana nĩ gũkĩiywo ciaiyirwo kana nĩ kĩ, ndiarĩ ona kĩ. Ndarĩ free. Ngĩambia kwambata bara. Ndambatĩire, no ũkorwo kũrĩ andũ rĩu ndiũĩ no ndikuga nĩ rĩ. Tondũ he mũndũ ũngĩririkana hĩndĩ ĩyo amenye nĩ ndonire Nĩ ũyũ. kĩũmbe kĩu kĩambatĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩguo iria rĩabangagwo na tũrĩti nĩ andũ metagwo a mũciri makoragwo hau na bidii Gũtirĩ harĩa mũndũ Eastleigh. ũgũkũhumbĩra na kanyamũ narĩ onakorwo no Ona cati gũti- we no agĩgwĩkĩre. wone mũndũ wĩ nũi ũpiũ piũ mũhumbĩre no ũmenye nũ no wende Ndũĩ gũtinda nginya ona kana andũ ti nĩ kũra mũgũrũki. moraga. Niĩ nani ngĩambata ngĩambata ngĩthiĩ nginya harĩa ndakoragwo, cianyona imũndũ iria twakoragwo nacio ingĩ cianjĩrire atĩrĩrĩ, "Ha, nĩ woka mũrogi ũyũ." Ngĩkĩnjĩra kĩrara gũkũ, so ngĩkĩingĩra handũ mbucĩri-inĩ ngĩkĩheo tũkuo ũguo ngĩgĩkĩra. Maũndũ mau mothe rĩ, nĩ ndonire nĩ ngũkua tondũ wa mbara na mateso ma nyamũ ĩno. Rĩu nĩguo ndathire kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũga, ngĩmwĩra nĩ ngwenda kũhonoka. Hau nĩho na maũndũ maingĩ mũno ndekire ndihota kũmagweta haha. Hau nĩho ndathire ngĩkĩrirĩra Mwathani, ngĩhonoka. Ndahonoka no ti atĩ ndĩna kĩndũ, nĩ ndaingĩra rĩu ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkorwo ndingĩoya kĩndũ kĩa mũndũ. Na ma. niĩ rĩrĩa ndaiyaga, ndaiyaga nĩ thĩna, tondũ niĩ ũrĩa andũ maugaga kũthiĩ wĩra wothe ũrutagwo thĩ ĩno, gũtirĩ wĩra itarĩ ndaruta. Kua nĩ nyendetie mbembe Kũu icio kwa ciothe, nyeni, ĩ marigiti ndathiaga o mũthenya gũkua mĩrigo. No rĩu nĩ kĩrĩa gĩatũmaga njitane harĩa rĩ, nĩ tondũ ndirĩ mbeca na ndĩrenda kũmenya we wĩna kĩ mũhuko. Nĩ irĩkũ nĩ cigana nyingĩ wanainũkia? Mbeca njiĩte mũndũ maita marĩa maingĩ nĩ rĩrĩa ndakoraga andũ matirĩ. Tiga gũtinda ũgĩita ona mũndũ, ona andũ arĩa aingĩ mahũranaga ngeta, akoraga mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ. Oh my. Andũ arĩa aingĩ rĩu rĩ, ndiainũkagia ona kĩ. No kũiya indo kĩndũ ũguo rĩ, tũindo ta thimũ, nĩ nguoya kĩndũ kĩa mũndũ rĩngĩ ta Kabeti tu. Ĩ tũindo aigĩte handũ ũguo, ngarora tũbeti kana kũhingũra, kana ngũikia guoko mũhuko wa mũndũ agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwakorwo na ngari cia Kenya bathi, nĩ ũkũbora mũndũ, tũmatukũ tũu. Rĩu rĩ, Karũga nĩ ahoeire, tondũ ndienda gũcoka harĩ rũgano rũrĩa rwa part 1. Karũga nĩ ahoeire na ngĩhonoka. Rĩu ndahonoka rĩ, mũtũrĩre wambirie hau. Nĩ anyonirie na ihenya mũno kwĩ fast. Rĩu niĩ o maũndũ marĩa ma maitũ ma mahoya ningĩ makĩngora hau, tondũ anyonirie tiga kũ fast na kũhoya, brother, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ ndirĩ na irio rĩ, korwo nĩ we wĩke atĩa? Ngĩkiuga thikũ handũ ciũragĩre thĩ rĩ, ke ndĩhingage, ngakĩhoya, nga fast, ngagĩthiĩ. Nĩ ngũririkana kanitha wetagwo, wakoragwo hau Eastleigh, wetagwo Gospel Fathering. Ndathiaga ngamathaitha mahe gwa gũkoma hoe. No nĩ ũndũ ndarĩ mwaganu rĩ, mũhunjia wakoragwo kuo akamenya gĩkĩ rĩ, kĩmũndũ rĩ kĩahota gũtũi, akarega. Ngathi kũndũ gwetagwo he kanitha wa Pefa, nĩkuo ndathiaga ngakĩrara ngĩhoya, tondũ kũu gũtiagiranagio. Ngĩthiĩ ũguo mũtũrĩre ũcio rĩu pikĩte. Mũthenya ũmwe nĩ ndahĩtũkĩire harĩa Pumwani, ngĩkora kanitha ũrahũra ndarama, na nĩ ndendete ndarama hau. Kũu nĩkuo ndaingĩrire na ngĩambia mũtũrĩre wakwa rungu rwa mũhunjia wetagwo Gerson Njoroge wa Wings of Life. Kũu nĩkuo ndambĩrĩirie rĩu mũtũrĩre wa ũhonokio. Ngĩnyitwo nĩ mũhunjia weho ũrĩa nyinagĩra nginya ũmũthĩ, he mũhunjia wanjĩraga, "Mũrũtiga gũteng'erera maũndũ, eterera Ngai." Etagwo Teresia Mũgũre wa Nyĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩ o mũtumia wa kanitha onake, akinyenda mũno. Ke njuge thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, mũndũ ũrĩa wacĩpire ũini wakwa na watũmire ngamenya no nduĩke kĩndũ nĩ mũtumia, na arĩ o mũtumia wa kanitha, ndarĩ pastor hĩndĩ ĩyo, nĩ mũtumia ũcio, tondũ nĩwe wanjĩrire, "You can become." Na nĩwe wathiaga akarogota nguo gĩkomba, akahe njĩkĩre nĩgetha akahĩtũkĩra, tondũ ndacokire ngĩheo nyũmba nĩ kanitha ndahonoka wega. Rĩu Ya ngĩheo gũikara. ngĩrwo ikaraga gũkũ. Rĩu nyũmba ĩyo rĩ, ndacokanagĩria makuo maingĩ marĩa marogotetwo, ngamarogota gĩkomba, marĩa matetwo mabagia, ngamacokanĩrĩria handũ, ngarehe bomu ĩno na bomu ĩno na mwena ũrĩa bomu na mwena ũyũ bomu, ngaitĩrĩra makuo mau gatagatĩ, ngenyungunyĩrĩria ũguo ta nyoni, ngaikia Ũgakoma? Ngakoma hau thĩinĩ. Oh. Ũguo nĩguo maica marĩa ndaikarire ndĩ kũu, na ngĩtũra mũtũrĩre rĩu ũtarĩ na thĩna. No Mwathani rĩ, arathime Pastor wa Nyĩrĩ, nĩ akĩigire akoragwo rĩu na kanitha wĩtagwo House of Greater Glory, akoragwo haha Mwiki Maji Mazuri, na no arakĩhunjia. No rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ndacokire ngĩkiuma hau, ngĩthiĩ kũndũ thutha wa gũkĩrerwo nĩ bishofu na wa Nyĩrĩ. Rĩu niĩ ndacokire rĩu ngĩkiuma kũu, ngĩgĩthiĩ nĩgetha nenge rũgano, tondũ nĩ rũnene mũno. Ngĩgĩthiĩ rĩu kũndũ gwetagwo Kĩnoo. Kĩnoo rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mũndũ wacenjia biũ na mũtũrĩre wa kwĩhinga, kũhoya, kwenda Kũmenya Ngai, Ngai, na Kwĩĩtĩkĩra. Gũthiĩ mahoya mũno Kataroni, kũhoya, fastings, ngong'u kũrĩa kũngĩ irĩma-inĩ cia Heavens Gate ĩtanakwo. Ndĩ mũndũ wa hoya, na nĩkĩo gĩtũmaga njuge kũhoya ti tũhũ. That is where the inspiration of Ĩĩ, rĩu ti tũhũ. Rĩu kuma ha maitũ, tondũ niĩ ndĩte mahoya, nderetwo nĩ mahoya nginya ũmũthĩ ũyũ. Njuge atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa ndwahũthire niĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ndahũthirwo nĩ maica ona hanini, atĩ tondũ nĩ ndahonoka. No nĩ ndendire Ngai na Ngai akĩhe neema. No kuma hau rĩrĩa ndathire Kĩno ndĩ mwanake, bado ndirĩ ndĩrahikania, ndiarĩ na mbeca cia kũhikania. Ona nĩ ngũririkana nĩ ndoragia ngahikania atĩa, na nginya ngakua ngoro ngona ndingĩhikania Ndũĩ tondũ tiwe. ndirĩ na mbia, ngũhikia ũ? Ndaumaga Kĩno nginya Nairobi magũrũ hĩndĩ ĩyo. Ngĩthama Kĩno, ngĩthiĩ nyũmba nyingĩ. Mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kũhingĩrwo, kũhingĩrwo. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũrĩa landlord ũrĩa ũtarĩ wahingĩra nyũmba nĩ landlord Oe ũrĩa twĩ guoko. Nake thaa ici. Ũcio nĩwe ũtarĩ wahingĩra nyũmba, tondũ landlord ũcio nĩwe tu ũtarĩ itarĩ ndathi gwake, itarĩ ndaremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Acio angĩ othe ndakoragwo nĩgĩremwo. Gwĩtetera. Makanjĩra, "Thiĩ, thiĩ, thiĩ biũ, tũgũ nĩ tũgũgũcokeria ngakĩ rĩu, we ũthiĩ, ona tũtirenda ũke rĩngĩ." Nginya ngakorwo ndĩkĩta kĩndũ kĩrũrũ harĩo. No Ngai nĩ andeithĩrĩre. Ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ mũndũ angĩgĩa na mũtumia nĩ agĩaga na favor. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakĩgĩire na mũtumia, rĩu tũmaũndũ Wacemanirie na mũtumia waku kũ, Njerũ? Mũtumia wakwa ndacemania nake kanitha. Ĩĩ, na ngĩkena mũno, tondũ mũtumia arĩ kairĩtu gakoretwo goka kuma gĩcagi. Rĩu rĩrĩa ndonire nĩ goka kuma gĩcagi rĩ, Ngĩkenda ona actually ona ndambire gwĩciria atĩ ndacemanĩtie nake handũ tũkĩina, ngĩona ngĩina harĩa mbere rĩ, ngĩona kairĩtu. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndeciririe nga kairĩtu karĩa ndĩrakona handũ. Ngĩthiĩ ngĩgĩkoria, gakĩnjĩra karokire cukuru gũkũ. Rĩu nani mĩaka 5 ndaikarire njetereire karĩkie kĩ? Cukuru. College. Na ngĩgĩtũra o njetereire nginya rĩrĩa karĩkirie. Nĩwetereire? Ĩĩ, ngĩgeterera nginya gakĩrĩkia, niĩ mwenyewe niĩ ngĩgacarĩria wĩra, gakĩona handũ wĩra, rĩu tũgĩkĩrana rĩu twambĩrĩrie maica. Ngĩkera, ona ndiakeraga nĩ nyendaga gũgakũhikia, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndakerire, rĩu niĩ nyendaga gũkũhikia. Rĩu tondũ gakĩrĩ kamũrata rĩu tũgĩkĩambĩrĩria mũtũrĩre kuma hau. Na rĩu na rĩu na tũgĩkĩhikania kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnoo. No rĩu rĩu thĩna wa ũrĩa wĩtagwo wilderness ya kũhikania, nĩ njĩra kwĩra andũ gũtirĩ mũtũrĩre na gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩtarĩ thogora. Nĩ thogora wa kũhikania, nĩ ndarĩha thogora mũnene mũno wa kĩndũ gĩtagwo werũ. Na Ngai arathime mũtumia wakwa, tondũ gũtirĩ, ndireciria he mũndũ ũngĩkirĩrĩria werũ ta mũtumia ũcio, tondũ nĩ ngũririkana mwana wakwa hĩndĩ anjũririe atĩrĩrĩ, twĩ kũndũ gwetagwo Wangigĩ. Thaa icio na twana twĩrĩ? Ndĩna twana twĩrĩ. Kau ka mbere nĩko gakũririe? Ĩĩ, kau ka mbere twagĩa ũguo rĩ, twagĩa mwana, twahikania rĩ, ndatwarire mũtumia wakwa handũ hetagwo, twahikanirie Huruma, ngĩcoka ngĩremwo nĩ Huruma, ngĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba Huruma, ngĩthiĩ kũndũ gwetagwo Wangigĩ, kanyũmba kanini. Rĩu Wangigĩ nĩkuo mũtũrĩre watũritũhĩire mũno, na mũtumia wakwa ngamwĩra eyũmĩrĩrie. No andũ nĩ maraigua Njerũ mũini, ona nĩ ndathiaga kũndũ njĩtĩtwo ndĩ mũini. Hĩndĩ ĩyo nĩ wainĩte kahũa ka Rose? Ndirĩ ndĩraina kahũa ka Rose, ndaina kahũa ka Rose ndĩ Wangigĩ. Mbere ĩyo ngĩhikania ndainĩte rwĩmbo rweragwo ndũkareke ngenererwo nĩ thũ. No andũ nĩ maranjĩta magĩciria ndĩ sawa mũno, no ngoro yakwa nĩ yarĩraga mũno, tondũ gũtirĩ na kĩndũ ndonaga harĩ rwĩmbo. Rwĩmbo rwakwa nĩ rwanyitĩtwo rũkaiywo nĩ makambuni maya ma nyĩmbo, na koguo niĩ rwĩmbo rĩ, ona no ũkorwo kũrĩ aini thaa ici makoragwo matunyĩtwo nyĩmbo ciao, niĩ rwĩmbo gũtirĩ kũndũ ndarĩagĩra. Andũ nĩ manjiguaga na rwĩmbo rĩtwa inene mũno, no gũtirĩ handũ niĩ kũndũ ndarĩagĩra rwĩmbo. Niĩ rwĩmbo rũrĩa tu ndĩrĩire no rwĩmbo rũrũ rwa ti tũhũ, icio ingĩ ciothe nĩ ciarĩirwo nĩ aici a nyĩmbo, na nĩkĩo ndanageria kũ fight mũno. Ũngĩthikĩrĩria, ũngĩrora mĩtambo yakwa, ndana fight mũno kũgeria kũng'ang'ana, ndanauma nginya Kenya ngathiĩ ũndũ kũhang'a ũrĩa tũngĩona njĩra ya kũgirĩrĩria kũiywo kwa nyĩmbo Kenya. Na nginya ndanakorwo na ma idea no ngaga mũndũ ngũshare nake. Ndageria gũshare rĩ, andũ makona tarĩ ũrimũ. Ũrĩa tũngĩka mũini wa Kenya ateithĩke. Niĩ ndagĩtũra ndĩ mũndũ ũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno, oro nginya hĩndĩ ĩrĩa kũratuĩkire gũtirĩ kwendia gwa CD, nĩ YouTube peke yake. Na ndĩnjĩraga andũ, ũngĩkona CD yakwa handũ ĩkĩendio, mũndũ ũcio nĩ mũici, nĩ kũiya aiyaga, tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ, niĩ gũtirĩ mũndũ ndũmĩte anyenderie CD, especially ĩno ya ti tũhũ. Gũtirĩ CD ta ĩyo handũ. CD ĩrĩa ũngĩona no ĩrĩa niĩ mwenyewe ndĩ nayo yakwa ya ngari, nĩ ũnjĩtie ngũnengere ngwenderie, no gũtirĩ mũndũ ũngĩ wendagia, Wagĩrĩire tondũ nĩ gũkorwo ngoretwo akĩendia. ngĩigua kũrĩ andũ marendia, no ti niĩ nyendagi, ti niĩ ngoragwo ndũmĩte mũndũ. Andũ acio nĩ aici nginya thaa ici, no nĩo marendia, marahotomia no maratũiya, umithio. No andũ makirĩte oro ũguo. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ ndagereire ruo rũnene mũno, ona ndĩ mũini, ona ndĩ mũini ti rĩmwe hingĩirwo nyũmba, ti rĩmwe ndunyĩtwo indo ciakwa, ti rĩmwe ciana ndanatahwo. No ndũngĩonia andũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragera werũ-inĩ, Ngai nĩ amũhumbaga riri, ũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩme ũngĩmenya. Akorwo nĩ nguo ĩkĩrĩte theru, theru ĩ njega, Ngai nĩ gũtirĩ mũndũ atũheaga na rĩngĩ ũramenya. Ona nĩ kũrathimwo ndarathimwo nĩ mũndũ. Kĩama kĩmwe kĩahanĩkire mũtũrĩre-inĩ wakwa itakariganĩrwo nĩ hĩndĩ ndabacĩte thikũ 21. Bacĩte ũguo rĩ, ngĩũrio nĩ mũndũ ũmwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Njerũ, tuonaga ndũtwaraga ngari, no twende wambie gũtwara ngari. Akĩhũrĩra ũguo thimũ akĩnjĩra nĩ tũkwenda ũtwarithagie ngari. Na nĩguo twahoyaga na mũtumia wakwa, Ngai agĩtũma nyambie gũtwara ngari. No hĩndĩ Ũkĩgũra? ĩyo ti kũgũra, Ngai akĩringa kĩama we. No hĩndĩ ĩyo ruo rũrĩa ndahĩtũkagĩra rĩ, ndĩna ngari, Ngai nĩ aratũma ngari, Maguta. Mũndũ akahũrĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda gũgwĩkĩra ngari maguta itangi full. Mũndũ ũrĩa andũ ndanakorwo na andũ ta rĩu mũndũ ta andũ aingĩ ingĩ magweta haha kũma appreciate, nĩ ndĩrenda kũrĩkĩra maguta mũthenya ũngĩ. Ndĩrenda ũndware handũ njiyũrie ngari tangi maguta, ũndware Thĩka, nĩ rĩgũgĩthira. Ngaikara ningĩ wiki ĩngĩ. Ngai ekaga atĩrĩrĩ, mũndũ arĩ wilderness atũmaga woneke wĩ smart, we wĩna ngari, maica mega. Ũkwendaga gũtũra harĩ ũndũ mwana akũririe. Ndĩ wa ngigĩ nĩguo ngũcokaga rĩu. Ndĩ wa ngigĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo ndarĩaga thĩna rĩ, mũthenya ũmwe mwana nĩ anjũririe atĩrĩrĩ, "Baba, da, da, baba," ona ni manjĩtaga baba, "Baba, kwa nini, kwa nini kule kwa akina fulani," ndikuga nĩ kwao tondũ nĩ kũrĩ andũ maragĩtwĩrorera, "kwa akina fulani wao wanakulanga mikate?" Ũmenyere kũndĩrio rĩngĩ. Ĩĩ. Njerũ, please. Ndĩrakwĩra ma, ndĩrakwĩra ũndũ nginya ũmũthĩ ũyũ no mwana ũcio no ari nĩ nĩ ndĩmũ nĩ mwana ndangĩririkana Ati no kwa nini no wanakulanga ũrĩa nĩ mkate? Mamu wao nĩ aririkanaga kwa nini wanakulanga mikate, sisi asubuhi tunakulanga ugali. Rĩu rĩ, na hĩndĩ ĩyo nyini rĩu rĩu ndakorwo ndaina ngũthiĩ ngĩmomoraga na kahũa ka rose, nĩũĩ ndaririkanire rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ mwana ndangĩtia ithe mũgate amũhe ihiga. Niĩ ndahutirio nĩ ũhoro ũcio mũno na ngĩrĩra Ngai mũno, na ti atĩ ndahoya atĩ ũndũ nĩ warũgama, bado ndio maana nĩ njĩraga andũ ndũkananoge kũhoya. Thiĩ na mbere, sukuma maombi, sukuma tu. Niĩ no ma fasting ngahoya. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ndĩrarwarire, ndarwarire ndĩ Mũlimani, ngĩbĩintĩra kũu, ngĩbĩintĩra Oh my. Kũndũ gwetagwo is it not Mount Olives? He kĩrĩma kĩngĩ ndathiaga kũhoera. O ngĩririkana ngĩbĩintĩra ndĩ kũu. Mwĩna mũndũ ũrakũmenya? Gũtiarĩ, ndarĩ wiki kwanja, ndameragia ndawa na ndameragia na mata tondũ ndarĩ fasting, ndiomenyete, ndiohĩgĩire. So ndĩ kũu ngĩbĩintĩra kũu, na ndabĩintĩra kũu rĩ, meciria makwa nĩ mawicaga korwo no nyone mũndũ angundie tũmaĩ nĩ ngũriũka. No thaa ici nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũĩ, ndiũĩ nũ wandeheire gacai warm na gakombe gacai warm ona thaa ici. Kũu ndĩ mahoya-inĩ? Ndĩ ĩ ndĩ mũlimani ũcio, tiga Mount Olives, he kĩrĩma kĩngĩ twathiaga na ngĩkunda. Ndakunda rĩ, ngĩriũka. Niĩ ndiũĩ kana nĩ andũ mangorire hau hau, ndiũĩ, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ nĩa. Na ngĩkĩnyua gacai karĩ kanuthu, ngĩgĩkunda, ngĩcoka. So hĩndĩ ĩyo nĩ ndabastaga mũno. Mwathani nĩ agĩcokire agĩkĩndeithia, ngĩona nĩ ngũkwĩra Wangigĩ, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa mahanĩkĩire Wangigĩ twĩ niĩ na mũtumia wakwa, maingĩ matangĩgweterwo haha, mamwe ma gũkuhĩrĩria hakuhĩ gũkua twĩ niĩ na mũtumia wakwa na kana gakwa. Rĩu tũkĩona nĩ tũgũthirĩra kũu, tondũ niĩ mwenyewe ndainvaitagwo kũina kũndũ na andũ nĩ mahĩtagia mũno karo, tondũ niĩ ndanauma Wangigĩ nginya Nairobi walking. Nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndathire na gakoti karĩ ka ngirini, ndarũgamĩrĩire ũhiki wa Kĩnyua wa Iratũ ũrĩa wa Maono. Ngarũgamĩrĩra ũhiki wake na gakuo karĩ ka mang'ere, kagoti karĩ na igũrũ nĩ buraki na thĩinĩ nĩ ngirini. Koguo ũrĩa ndekaga rĩ, ndaikũrũkaga magũrũ wa Ngigĩ ngereire ya Mwĩmuto ngari, ngona nĩ ciambia kũmenya mũndũ ũrĩa nĩ ũrĩa tũcemanirie nake na arathiĩ o magũrũ, ngacenjania kagoti. Igoti ngarĩkĩra na gũkũ kũngĩ nĩgetha matikae kũmenya no ngĩthiĩ tu, no nĩ invitĩtwo kũndũ ndathi Ũkaine. Kũhunjia na kũina nyinĩte, tondũ ndathi kũina kahũa ka rose, ngaina, ngatungata, no andũ acio matiramenya ndoka magũrũ. Niĩ ndĩ ndainvaitwo nĩ mũini nĩ mũndũ na thaa ici ndoĩ, twathi twendetwo niĩ Karo wa Njirũ na Nganau, no niĩ ndiarĩ na fare, ndathire magũrũ ngong'u na nginya mũndũ ũcio thaa ici ndoĩ, ndathire gwake magũrũ, mũhunjia wetagwo Kaisa wa Kaisari, nginya thaa ici ndoĩ atĩ ndaumĩte Nairobi thinga-inĩ gwake magũrũ, no tondũ ndoĩ rĩ, areciria nĩ mũini na ndĩ smart, nĩ sawa. marona ndĩna mbeca, no ngoro yanakorwo ĩkĩrĩ tondũ Ĩkĩrĩra. Nyĩmbo ciakwa nyingĩ rĩ, tiga heo nĩ mũndũ mbeca nĩ ndaina gwake rĩ, nyĩmbo ciakwa nyingĩ ndiendagia, nĩ ciairwo nĩ makambuni fulani metongagia nacio. Ndagĩtũra maica mau mothe, nyĩmbo icio cikĩrĩrwo cikĩrĩrwo. Nĩ ndanĩrirĩria mũno atĩ mũthenya ũmwe nĩ ngauma nĩ ngacemania na mũndũ andeithie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũteithia. Mwĩroreri, okorwo kũrĩ kĩndũ wanerirĩria atĩ nĩ ũgateithio nĩ ng'ania, andũ matiteithanagia, nĩ Nĩ Ngai Ngai. tu ũngĩgũteithia. Niĩ in my life gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndanyitire Njerũ guoko, ngĩmũtwara ona ngĩmũteithia nginya agĩtuĩka kĩrĩa akinyĩte, tiga Ngai tu. Na tiga ũrĩa ingiuga atĩ Ngai ahũthĩrire ng'ania, niĩ nginya rwĩmbo rwakwa gũthaka media-inĩ, gũthakwo media-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ niĩ ndanyitire Njerũ guoko ngĩmũtwara. Niĩ nĩ Ngai wandeithirie ũũ atĩ ndatwarire rwĩmbo rwakwa, ngĩcoka Ngai akĩndeithia, tondũ gũtirĩ mũndũ tũraine nake ona ũ kuma gĩcagi gũkũ Nairobi, ũtũrĩre wakwa maica gũtirĩ mũndũ niĩ ndanakorwo atĩ ndathiĩ hana nĩ connection ya ng'ania, nĩ connection ya ng'ania. Ah, Ngai we mwenyewe kĩũndũ kĩa mujiza gĩgakorwo nĩkĩo kĩanyumĩrĩria gũcemania nawe we mwenyewe tũrarĩnĩra nawe karo, ndũngĩhota gũtarĩria uge atĩ nĩ connection. Nĩ tũgakorwo atĩrĩrĩ, Njerũ nĩ akũhetwo kawĩra handũ na ũyũ twacemania nawe wona njamba ĩno anga ĩna ngoro, na nĩ ndona anga wĩna ngoro njega, twambe ũguo. Koguo nawe rĩrĩa rĩothe tũgũtũra nawe tũrauga nũ nĩ Ngai gũcemania nawe mwĩroreri wahingũrĩra channel ĩno, ũcemanie na niĩ ngĩkũhe ũhoro ũyũ, ũmenye Ngai no agũteithie, ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ twa connect nawe, nĩ tondũ wa Ngai wa matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Mũtũrĩre ũgĩtũrĩte ũguo kuma wa ngigĩ, mũtũrĩre wakwa ũgĩgĩcenjia, ngĩũka rĩu ũkwendaga nginyie nginya ha nginya Nginya haha haha ndĩ tũrĩ. ũmũthĩ. Ĩni. Nginya haha ndĩ ũmũthĩ. Rĩu nĩ ngĩkĩambĩrĩria, nĩ ndakĩina kahũa, kuma kahũa ngĩina Calvary, kuma Calvary ngĩina rĩu ti tũhũ. Ti tũhũ ta Itanaina- tũrarutugire wĩha. Itanaina nyĩmbo ciakwa ciothe, ndambĩrĩria na rwĩmbo rwetagwo Njahu. Njahu nĩ rwĩmbo ndainĩte rwa gũkobia Philip Kimani, tondũ nĩ ndatũrĩte ndĩmwendete mũno. Philip Kimani rĩ, ainĩte aba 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 Abba Father. Aba baba, na niĩ ngĩmenya ngũina rwĩmbo rũragweta Ngai kĩrĩtwa nĩgetha naruo rũhiti ta aba rũngĩ. Ngĩona rwa aba ti rwa Philip Kimani ti aba, na niĩ ngĩmenya njĩte rwakwa Njahu. Njahu no ũndũ ũmwe, Njahu nĩ Ngai, aba nĩ Ngai. Ngĩona aba Philip Kimani acokera maita merĩ, ĩĩ, na niĩ rwakwa ngũcokerwo maita merĩ, aba aba, na niĩ ngĩcokera Njahu. Njahu ngĩona aratarĩria ũhoro ũrĩa Ngai e mwega, na niĩ ngiuga Jehova nĩwe Ngai wakwa, no ndaugaga Njahu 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 uu, ngakena tondũ niĩ ona niĩ ndĩrauna ndĩraina aba, arauga aba aba, handũ uge a akauga uu, niĩ na niĩ ngĩmenya ke njuge Njahu nĩgetha njuge uu rũhiti. To ngĩetereire rũhiti ona rĩu. Njerũ tiga nani. Rwahiti ndigagĩkwĩra, rwa Philip nĩ rwahitire. Rwaku no wetereire. Rwakwa no njetereire rũhiti. Njahu rwĩ mĩtambo, rwĩ YouTube-inĩ rũkirĩte oro ũguo. Ndagĩtũra ngĩkĩina rũu rwĩ kĩrĩa album-inĩ ya ĩtagwo ĩta ona nĩ wanaigua director wa Brico Homes agĩtheka mũno aiguĩte My Lord J Production. Nĩ rwĩmbo rũu, rwĩmbo rũu rwĩtaga My Lord J Production. Rĩu aiga atĩ agatheka Lord J mũno akoria Production, atĩrĩrĩ. So niĩ mĩaka ĩrĩa nyinĩte nĩ mĩaka makĩria ma mĩaka 10. Ndambirie kũina 2006, hĩndĩ ĩrĩa rwĩmbo ingiuga rwatũma nyone ciringi ciakwa ingiuga cigana ũna mũhuko, cingĩtũma at least nyoneke ndĩna riri, nĩ ti tũhũ. Ti tũhũ. Tondũ ti tũhũ rĩ, rĩrĩa nda nĩ nda nyĩmbo ciakwa nginya YouTube nĩ ciaiyĩtwo, cikaiywo nĩ kambuni fulani, nĩ ti kambuni, nĩ kĩama fulani gĩa Kenya kĩendagia kĩrĩhaga royalties. Koguo kĩama kĩu kĩoire nyĩmbo gĩkiuga nĩ kĩrĩ tũrĩhaga royalties ona ndururu niĩ ona rĩrĩa Ona merĩga ĩmwe. kũndĩha ona thaa ici royalties, kĩama kĩrĩa kĩrĩ kĩama fulani kĩrĩa kĩandĩhire rĩa mũico rĩ, kĩandĩhire ciringi 200 ma 70 something. Kai Ona cia matharau manene ndũma. mũno, aini arĩa ũngĩ ona makĩrĩhwo ngiri na kĩndũ rĩ, niĩ ndarĩhirwo magana 270. merĩ ma 70 kĩndũ o ũguo, atĩ niĩ ndirĩ mũini ta arĩa angĩ. Rĩu rĩ, ngĩkiuga gũtirĩ na thĩna na no ndĩragĩthiĩ na mbere, nĩkĩo gĩatũma acio nĩo matũra marĩte mbeca ciakwa nginya thaa ici, no mararĩa na no makiuga no sawa sawa. No rwĩmbo rwa ti tũhũ no ruo tu rwagũire moko-inĩ makwa rwĩ ruothe, koguo ngĩrwĩkĩra YouTube. Koguo Na ũtora rwĩ YouTube rũgĩtĩkĩrwo rĩ, mũno mũno mũno. YouTube thaa ici ũngĩrora rwĩna mirioni 2 andũ arĩa marwĩroreire. Na rĩu kwĩrorerwo nĩ mirioni 2 rĩ, nĩ kuga nĩ ũgũthiĩ rĩmwe ũkarĩhwo 3000, ũkarĩhwo cigana ũna ũguo. Nĩ kĩndũ gĩtagwo YouTube. Rĩu tiga ũguo tu ingiuga atĩ rwĩmbo rũrĩ rwakwa rũndeithĩtie, icio ingĩ ciothe. No rĩtwa ndagĩire na nginya ũmũthĩ ũyũ no ngagatha Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ acokaga agacokia mahoya, ti tũhũ kũmũhoya. Rĩu nginya haha ndĩ nĩ ndakũhe. Koguo Njerũ rĩ, reke ngũcokie tu thutha hanini rĩ, nĩ wauga rwĩmbo rwa ti tũhũ so far nĩruo ũngiuga rũgũteithĩtie rũgatũma ũgĩe nginya na riri. Ũguo nĩ kuga atĩ nginya mũtũrĩre wa aciari aku kana arĩa mũciaranĩirwo rĩ, nĩ ũhotete rĩu kwambĩrĩria kũhutia mĩtũrĩre yao kũhĩtũkĩra umithio ũrĩa ũrona thaa ici. Yes, no njuge ta rĩu niĩ maitũ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũina rĩ, ona nĩ atũrĩte athirĩkĩtio. Baba na maitũ makoragia atĩrĩrĩ, Njerũ nĩ mũini na makonekaga biũ biũ rĩtwa ndĩ igũrũ mũno. Na nĩ ũĩ kwa mũini no nginya kũrorwo gũikarĩte Ĩĩ, atĩa. nĩguo. No ta No kwa ndĩrakwĩra mũtangathi. atĩrĩrĩ, ĩ kana kwa mũtangathi andũ mareciria wĩna mbeca biũ, no ndĩrakwĩra tondũ maitũ nĩ atũra eragwo ũguo rĩ, ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ maitũ nguona ta ingĩthiĩ kũrĩ we ndĩmumĩre, tondũ nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũmũhoya kũmera mandathime. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũmumĩrĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya, at least narĩ ndĩmũtharĩrie igunyũ kanyũmba, at least narĩ njĩke kaũndũ. Nĩ ndĩrahoya mũno Ngai andeithie It tu shall be. Ndĩmũrathime, njĩke kaũndũ onake, tondũ nĩ arĩhĩte thogora wa mũnene. Kuonagwo kwa mũini atĩrĩrĩ, nĩ mũini no ndarĩ ona kĩ. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no njuge nona niĩ ndirĩ hĩndĩ ingĩra mũndũ oke aine aikarage ũguo. Nĩkĩo ũnyonaga ndĩ busy, ũkangora kwa Brico, nĩ tũthuire mĩcemanio ya Brico, ũkaigua ngiuga ndatangatha hena mũgũnda fulani tũrendia, ndahakikisha mũgũnda nĩ harari, ũkaigua ngiuga atĩrĩrĩ, ũkaigua ngĩendia mĩgũnda ya Brico. Good. Tondũ kambuni ĩno rĩ, nĩ ndĩramenya nĩ kĩndũ harari ndĩreka atĩa, Ĩĩ, ndĩrendia. ũratangathĩra. Ndathi ndendia mũgũnda ũcio rĩ, ndirĩ hĩndĩ ngũ remain the same. No handũ ha njuge nĩ mũini ndũre kwa rwĩmbo njoete moko ũguo na Ĩĩ, atĩ igũrũ. ndũgeka ũndũ ũngĩ. Nĩkĩo ndĩrera andũ rwĩmbo, tiga kũina rwĩmbo rũkũrĩhe. Rwĩmbo rũtirĩhaga. Kĩrĩa gĩtũmaga tuone mbia na kĩrĩa kĩratũma tũteithĩke ũmũthĩ ũyũ nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ tũraruta wĩra, ũgathiĩ ũgoka kambuni-inĩ ya Brico ũrĩa tũraruta wĩra, ũkona kanyamũ gaku. Kau nĩguo tu ũndũ ũrĩa ingiuga, na nĩkĩo njĩraga andũ thondeka rĩtwa na rwĩmbo, tondũ niĩ tiga nĩ rĩtwa rĩa rwĩmbo, mũndũ ũgwĩtwo Waiganjo ndangĩnjũĩ. Amenya nĩ tondũ wa ũini, ona ndĩ mũini rĩ, akanjĩra, "Njerũka tũrutage wĩra na nawe ũguo." Ya rĩu kũu nĩkuo tũrĩagĩra, na koguo ngakĩra mũciari wakwa atĩrĩrĩ, "Rũgama oro ũguo maitũ, nĩ njũkĩte. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngũka." Rĩu nĩ hĩndĩ nĩ njũĩ matukũ nĩ mathiu mũno na No nĩ nĩ njũĩ ihinda rĩa na nĩ Ngai. njũĩ maitũ nĩ ahoya mũno, nĩ marĩrĩire Ngai mũno, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ, ona ũmũthĩ ngwĩciria matukũ matithiĩte mũno, ti mwaka ti mũthiru kuma hĩndĩ ĩrĩa maitũ erĩga gũkorwo ena ka pressure. Ĩĩ, tondũ maitũ nĩ mũkũrũ, no nĩ ũrona atĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ arageria gũthiũrũrũkia tũthũkũma na gũkũ. Mami wa Njerũ gũthiga athiũrũrũkagia thũkũma, athiũrũrũkagia, nĩ kĩruo rũnene rwanakorwo rwĩ rũnene mũno kũrĩ niĩ. No nĩ ngũgatha Ngai ũmũthĩ ũyũ atĩ nĩ ndĩra nĩ ngũhota gũthiĩ kũmwĩra atĩ tiga nĩkĩ wendaga harĩ ũgĩthiũrũrũkia thũkũma icio. Ĩhĩ, niĩ nyendaga nyone mbeca cia kũrĩa na thoguo niĩ ndirehaga, tigai gũthiũrũrũkia. Nĩkĩ wendaga baba hĩndĩ ĩyo ũrathiĩ? Tondũ mũthee nake wĩra wake thiĩ na gũkũ gacehere, agetwo na gũkũ agacehe kahũa, agetwo na kũ agetwo, nĩkĩ wendaga? Ngamwĩra rĩ, kĩrĩa gĩothe wendaga niĩ ndirehaga, kĩrĩa ndĩrabatara tu kana kĩrĩa ngwĩka no gũgwĩtĩkĩria ũthiĩ nĩ ũndũ wa mazoezi. Ĩ tondũ makĩrĩ oro Ndũgaikare akũrũ, hamwe. Matigaikare handũ hamwe, at least mahote kũ move na gwĩka tũmaũndũ. No kila kitu gĩothe Ngai nĩ ekũndeithia, nĩ ngũrora ũhoro ũcio. Andũ a bamĩrĩ itũ nayo, niĩ nĩ ni mũkũrũ, niĩ nĩ ni andũ arĩa manarora, niĩ nĩ ni gĩtonga gwitũ, koguo nĩ ni makuga atĩrĩrĩ, twetereire Njerũ atũrehere mũgate ũcio. You see, ndwanakorwo wĩ mũtũrĩre mũhũthũ kuma hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarerirwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Nĩ hĩndĩ mwathani okĩte gwitũ agatũhumba riri, na nĩ ngwenda kwĩra andũ, mũndũ ndakonage mũini ageciria nĩ mũini nĩ gĩtonga. Fame ta rĩu niĩ gũtirĩ mũndũ ũtanjĩtaga mũgeni wa gĩtĩo, Njerũ ũrĩa ũinĩte ti tũhũ, mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni wa gĩtĩo, na njemanagia na atangathi makanjĩra oro ũguo aingĩ atĩ message iria cingĩ tũra receive nĩ cia mũgeni wa gĩtĩo. Niĩ ndĩramoria thikũ ici atĩrĩrĩ, nĩ kwendia kĩ? Hihi tũtiendagia CD, tũtirĩ kĩndũ ũngĩendia. Niĩ no ndutire wĩra o ta ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ angĩruta Arutaga. wĩra. Ndĩrathi kũrĩmia o ta ũrĩa ũcio ũngĩ arĩmagia. Kĩrĩa njĩkĩte nĩ kanya mwathani ahete ga kũmũtungatĩra. No ti atĩ ndĩna mbeca ndĩreka atĩa, ndĩrathondeka. Mũndũ nĩ arute wĩra na moko make biũ, wĩkĩre bidii. Ũtige kuona Njerũ nĩ agagũteithia. Ona ũngĩka atĩa, ũndũmĩre message atĩa atĩ nĩ ngũgũteithia, gũtirĩ na ti rĩrĩa twendagia CD. Thaa ici no mũndũ ateithirio nĩ kĩ? Nĩ Ngai Nĩ wake. Mwathani. Ona niĩ ũmũthĩ ũyũ no Mwathani ũndeithĩtie. Nawe teithio nĩ Mwathani. Yes. Ona ndaria ũhoro ũcio ndaririkana mũhunjia ũngĩ ugaga ũguo. Ukija mimi unafikiri nitakusaidia. Sitaweza. Eh, saidiwa na Mungu. Na nĩ ma mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Anyway. Kĩrwo ndĩ ose nĩ hacha baba. Ĩni. Mwĩhoki mũndũ nĩ kĩ? Nĩ mũrume. Nĩ mũrume. Amen. Nĩguo. Atĩrĩrĩ, ta twĩre rĩu Njerũ atĩrĩ, on a light note, nĩkĩ wendete gwĩka away from rĩrĩa ũratunga nyĩmbo ciaku, rĩrĩa wĩtĩtwo handũ hihi kwarĩria andũ kana kũina, na rĩrĩ rĩngĩ ũkĩendia mĩgũnda ĩno tũrendia ya Brico, nĩ atĩa ũngĩ wendete gwĩka? Because I think harĩ thakame nditũ mũno thĩinĩ waku ya comedy. Nĩ nyendete ithako. Ona niĩ ndiendete mũndũ serious. Niĩ mũndũ wothe ũkaga mũtũrĩre-inĩ wakwa serious rĩ, nĩ amboekaga mũno. Tondũ niĩ nĩ ngũmũgia. Nĩ nyendete ithako, no nĩ ithako itheru. Nĩ nyendete gũthaka na nĩ nyendete mũndũ ũrĩ, ta rĩu niĩ kĩrĩa ndĩroragĩra mũno thĩinĩ wa YouTube mũno mũno nĩ kĩndũ kĩratũma menye, kĩndũ kĩrabundithia, kĩndũ gĩgũtũma ndigaikare ndĩ ũrĩa ndĩrarĩ. Nĩ nyendete kwĩrorera tũmaũndũ tũu. Ndathoma ta rĩu onokorwo nĩ kũmenya, nĩ ngũmenya ta rĩu nduĩrie ũhoro wa mũndũ ta rĩu ũrĩa nĩ ndanenda mũno kũmenya mũthemba fulani wa ngari rĩ, waumire kũ. Ndĩrore kaũndũ kau YouTube-inĩ na gathomithie ũguo nĩgetha njũhĩge. No ũndũ ũngĩ nyendete kwĩrorera ũrĩa ũtũmaga nduĩke refreshed nĩ comedy. Ĩĩ, mĩtheko. Nĩ nyendete kwĩrorera andũ othe athaki a thenema cia comedy na pia andũ arĩa na mũno mũno aini aingĩ, aini aingĩ arĩa mathekanagia, nĩ nyendete kũmabuata na gũbuata ũhoro wao mũno. Nĩ nyendete mũno na igũrũ rĩa macio mothe nĩ ngĩendete gũkĩhunjia Ngai. Ĩĩ. Which is very nice and very Ĩĩ. lovely. Na rĩu watwĩra wĩ ithe wa twana twĩrĩ Ĩni. na mũtumia ũmwe. Mũtumia ngoragwo na ũmwe tu na ndirĩ ũngĩ na ndikoragwo na twana tũngĩ handũ. Ĩĩ nĩ wega kuga ũguo na njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahotaga gũtũma mũndũ atũre e mũthingu. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maratuĩka atĩ mũndũ ndangĩkorwo na mũtumia ũmwe, mũndũ nĩ akoragwo na mũtumia ũngĩ na hau. Ĩhĩ. Mũndũ nĩ akoragwo na mũtumia ũmwe na Ngai akamũteithia na agatũra na ũcio ũmwe na mũtũrĩre ũgatũra na magakũra. Baba na mami makũrĩte marĩ o erĩ. Na kwoguo rĩ, guka na cũcũ ndamonire makũrĩte marĩ oro erĩ. Mũndũ no ahote gũkũra ena mũtumia ũmwe na atũre na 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 mũndũ nĩ na mwanake na mũirĩtu nĩ matũraga na mageka ũhiki matarĩ makomania marĩ athingu, magacoka mwanake agakorwo mũirĩtu ũcio agatũra e mũ virgin nginya akahika. Nĩ possible njĩre nginya anake na airĩtu ũguo It is matige possible. kuona ta gũtakoragwo atĩ na andũ athingu. Nĩ gũkoragwo na ũthingu, nĩ gũkoragwo na ũtheru, nĩ gũkoragwo na gũtũra mũndũ atarĩ agana, nĩ gũkoragwo na kwĩima maũndũ mau mothe, ũgeterera ihinda rĩaku na Ngai nĩ okaga. Na kwoguo rĩ, niĩ tondũ nĩ ndanorio kĩũria kĩu, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, Njerũ ũkoragwo na mũtumia gĩcagi na nĩ ũkoragwo na mũtumia Nairobi. Nairobi. Na koguo gĩthomo ndathiĩte kũhunjia kũndũ Kĩrũgũya rĩ, ngĩrũgamio ngĩrwo tondũ wĩ mũtumia gĩcagi Gĩcagi. na wĩ mũtumia Nairobi. Nairobi rĩ, nĩ tũkwamba gũgũtuĩria. Niĩ njuge ta our former president, niĩ ndirĩ na mũtumia ũngĩ atĩ ndĩ nake gĩcagi na ũngĩ Nairobi. Ngoragwo na ũmwe wĩtagwo Ann Njambi, na ũcio nĩwe ndagĩrire Naikuru, na ngoragwo na twana twĩrĩ tu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Gũtirĩ na kangĩ atĩ hau ndagĩte atĩ ngĩte, nĩ ũndũ andũ nĩ mararehe tũriboti tũu, ũkona mũndũ nĩ ararehe atĩ akahũrĩra atĩ mama amwĩrage atĩ ndĩna ndahikĩtio nĩ Njerũ, niĩ ndĩna twana ndĩna na gũkũ. Ndamĩrire no mĩzel, oh sorry, ndamĩrire atĩrĩrĩ, Na mizel. Ndamĩrire You don't gũtirĩ. pile. Yes, it is no of no character. Why can you bring it on the table when the pile is out of order? No, you should not attack. Ũngĩũka atĩa kũrehe ndũmĩrĩri ĩtarĩ ya ma thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ma? Nĩ ũru. Koguo ĩ, Njuge ũguo na njuge nĩ ũcio nĩguo mũtũrĩre wakwa, tiga hihi na kĩũria kĩngĩ ũngĩnjũria. Ĩĩ, rĩu nĩ ingĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, at least I know you want to, nĩ watwĩra maitũ nĩ ndĩroka, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku no tanyĩte gwĩka mũno. Maybe Njerũ ũreyona ha in the next few years to come, gũtirĩ mũndũ ũĩ Next how rũciũ, many years? like 5 years to come. Niĩ ũngĩnjũria ũndũ ũrĩa nyendete mũno rĩ, 5 years to come rĩ, niĩ no nyende gũkorwo njemanĩtie na mũndũ ta Joe Mũcerũ. Niĩ no nyende gũcemania na mũndũ mũnene, mũndũ niĩ no nyende gũthikĩrĩrio thĩinĩ wa Tondũ wĩna idea nyingĩ mũno cia innovation. Cia not only innovations, aini nĩ macabaga mũno, but nĩ kũrĩ anja ya kugirĩrĩria suffering thĩinĩ wa ũini. No niĩ nĩ ndĩ na ĩmwe ndarehire, thaa ici ĩrarĩrwo nĩ gĩtonga kĩmwe kĩnene mũno Kenya. Ĩmwe nĩ niĩ mwenyewe ndacirĩtie ũhoro ũcio. Rĩrĩa ũndũ ũcio warehirwo, innovation ĩyo ndecirĩtie mwenyewe na ngamĩikaria thĩ na ngamĩandĩka rĩ, ngĩhappen gwĩta aini mũcemanio, ngĩmera no twĩke ũna nona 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 nona. Rĩrĩa ndaugire ũguo, aini acio makĩoya idea ĩyo, itoĩ kana nĩ mũini kana nũ woire, ĩgĩthiĩ ĩkĩenderio one of the big companies in Kenya. Yendio rĩ, thaa ici ũrĩa ndarĩ ndĩmĩke rĩ, nĩ nyonaga nĩ ndiathire ũguo, no magũrire kaũndũ kanini karĩa ndaugire, magĩthi magĩka atĩ no ti ũguo ndaugaga. Harĩ ũrĩa tũngĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, mũndũ wothe wĩna content nginya ta ĩno wĩnayo haha, ũkamĩrĩagĩra. Ĩprotectwo, Ta reke ngwĩre, nĩwona mwana twana ũrĩa tũthiaga tũkauga mũkamo, nyamũ ĩyo ĩkarĩrwo nĩ andũ angĩ, atĩ kamwana nĩ kauga ngai makeki, nyamũ ĩyo ndĩngateithia. Kwĩna ũhotekeku wa nyamũ icio ciothe igateithagia andũ. Nĩ ndĩrauma bũrũri-inĩ wa Kenya, ngora thikũ 4 China. Haiya. Yes, ngora thikũ icio 4. 4. Nĩ kũrĩ ũndũ ndanageria gũkinyĩra mũno wa gũteithia mũndũ wothe wĩna content imũteithie thĩinĩ wa mĩtambo. No reke ngwĩre, thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũkoranwo na andũ mahingagĩrĩria andũ. Ndangĩenda uge ũguo, akwĩraga njĩra ngauge Ngauge. nĩgetha Na we oneke wamwĩra nĩwe rĩ, wauga. We ndamwĩra athiĩ akauge rĩ, auga akauga ũrĩa gũtarĩ. Rĩu tũgatũra tũrĩ andũ matũraga marĩ thutha mũno. Na ningĩ reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩ ĩno, na nĩkĩo njĩraga ciana citũ, ĩtĩkĩra gũthoma, gĩa maratathi ma kuonania, tondũ gũkorwo atĩ tũtarĩ na maratathi ma kũ present ũũ atĩ we wĩna degree ya kĩna ya IT, ũndũ ũcio tu nĩ kĩhingo kĩnene kĩngĩgiria ũmũthĩ ũyũ ũkinyĩre mũcerũ ũmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wona na mũna tũgwĩka ũna nona, ndũngĩheo kanya kau tondũ ndũhota gũtarĩria ũtarĩ na iratathi. No njuge atĩrĩrĩ, niĩ mĩaka 5 ĩgũka ingĩenda ngakorwo ndimbrĩkĩte through, ngaigĩrĩra maũndũ marĩa nyandĩkĩte mangĩteithia thĩinĩ wa thĩ ya entertainment, ndĩmaigĩrĩre ũũ na idea ciakwa cikorwo ci implementetwo, cigakorwo igĩteithia mũndũ wothe wĩna content. Ke ngwĩre Karo, bũrũri ũyũ nĩ tũraingĩria thĩinĩ wa ũndũ ndũrĩte ndĩrirĩirie mũno, wa hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo gĩgakorwo gĩcenjetie gĩgatuĩka gĩthomo atĩ kana ndwathomire kana nĩ wathomire, gĩthomo gĩaku gĩgakũrĩha kũringana na ũrĩa wathomire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wakorwo ũthomete ũgeka degree, ũka master, gĩthomo gĩaku gĩgakũrĩha kũringana na ũguo. Kĩndũ kĩngĩ kĩngĩkũrĩha kũringana na talent, ũrĩa wĩna talent ĩ igũrũ pia, ũndũ ũcio ũkũrĩhe. Gũkorwo atĩ gũtirĩ na hĩndĩ mwana akorĩra, ona akorwo nũ kana nũ kana nũ. Ngĩrerwo niĩ ndatũraga na kĩmira, kĩmira ndacuragia kĩmira ũguo, tondũ ndarĩ kĩgege kĩa mũndũ, ndathiaga ũguo na magũrũ, na magũrũ marĩtwo Na nĩ ndutu. Ndutu. Na baba mũthenya ũmwe akĩra mami atĩrĩrĩ, tiga kũnyarara mwana ũyũ, andũ arĩa marĩ na imira hĩndĩ itũ nĩo mena tai. Thaa ici njohaga tai wega mũno ngĩhunjia kanitha. No rĩrĩ, korwo nĩ ndoĩkaine hĩndĩ ĩyo atĩ Njerũ mwana ũyũ nĩ mũini, njĩkĩrĩrwo ũguo ndeka, tondũ mwarimũ anjĩraga, Njerũ kamwana karĩa ka nyina Mũthoni kainithie. Korwo nĩ kwarĩ na CBC hĩndĩ ĩyo, andũ thĩ mareke ngwĩre, ũmũthĩ ũyũ ndĩraingĩria mbeca na ũini na maũndũ maya njĩkaga na maũndũ marĩa makwa ma YouTube na waria. Korwo nĩ kũrĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩwona mĩario ĩyo Njerũ waragia ũguo ũnegenaga thukuru, nĩwona that noise making, nĩwona ũguo ũinithagia parade, nĩwona ũguo wĩkaga tũvituko, you can You can- become this. Korwo nĩ ndonire ũguo, ũmũthĩ ũyũ ingĩrĩ one of the billionaires thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. I agree. Na koguo niĩ ndĩrauga ũũ, tondũ maũndũ mau twĩ namo thaa ici nĩ gĩthomo tũtekĩrĩire rĩ, mĩaka 5 ĩroka. Thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩgĩthiĩ gĩcikera-inĩ, tũgakorwo tũrĩ andũ mateithĩtie ciana ici, marateithia ciana ici cirathoma CBC thaa ici, nĩgetha cione kĩndũ kĩrĩa cingĩtuĩka. Twarũgamia mũnara fulani tũkawaka, tũkauga ũyũ nĩ wa CBC, nĩ wa kĩna kĩtanĩtio na talents, maũndũ ta mau. Niĩ njuge ũũ, ingĩkwĩra idea yakwa ciakwa rĩ, we ũngĩciria ndikoragwo na mũtwe mwega. Ingĩkwĩra tondũ nĩ njĩtĩkĩtie kwĩ maũndũ mangĩhotekeka marĩa ingĩkwĩra wone ta matangĩhotekeka. Nyone Nĩ ũndũ wa tarĩ. kĩ nĩ nyumĩte gũkũ ngathi bũrũri fulani, ngakora maũndũ marĩa ndeciragia atĩ nĩ mageni mũno matingĩhotekeka, maũndũ mau makĩhotekeka. Yes. Wow, thank you, Njeru. Ndĩrenda rĩu warĩrie mwĩroreri harĩa Ndĩmwĩre atĩa? kamera-inĩ. Ndĩmwĩre atĩa? Mũtigĩre kiugo o kĩmwe tu. From your journey where you began to where you are today, nĩ watwĩra mahoya nĩmo kĩndũ gĩa bata Biũ. mũno. Na ndiũĩ kana wĩ comfortable kũmatigĩra namba yaku, Njeru. Nĩ No ũmĩshare online? kũmatigĩra ndirĩ na No mere thĩna. nginya kũrĩa Ona ĩ mangĩgũkora. YouTube namba yakwa, ĩ Facebook page nĩ ciothe ciandĩkĩtwo Njerũ Thiga, ĩ Twitter-inĩ guothe, na no ngũmĩtiga haha. Kĩmatigĩre. Karo, reke ngwĩre, njuge ũũ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kwĩhoka Ngai na kwĩhoka Ngai. Mwĩroreri, we ũrerorera thenema ĩno, nĩ kũrĩ kwĩhoka Ngai na kwĩhoka Ngai. Mũndũ wothe wendaga gũgatuĩka kĩndũ ehokaga Ngai piũ 100%. Ũgakorwo wĩhokete Ngai, unakorwo wĩ mũthomu atĩa, wĩhoke Ngai. No ũkorwo wĩ mũtongu atĩa, Ngai nĩwe ũnyitagĩrĩra ũtonga. No ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ ona kĩ, Ngai nĩ atũmaga mũndũ agĩe nyũmba na tiwe wakire. Ngai nĩ atũmaga mũndũ agĩe mũgũnda na tiwe wagũrire. Ngai nĩ atũmaga mũndũ agĩe mĩtakaya na ti kũgũra agũrire. Tũtitongaga nĩ tondũ wa gũcokanĩrĩria mbeca, tũtongaga nĩ kũgĩa na Ngai. Tũtituĩkaga kĩndũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũthomete, tũtuĩkaga kĩndũ nĩ kũgĩa na Ngai. Tũtituĩkaga, tugaga atĩrĩrĩ, maũndũ maya mangĩ mothe ma kũhang'a ũtonge nĩ kwagĩria mũtũrĩre waku makĩria, kuongerera gathomo nĩ kuongeria mũtũrĩre waku makĩria, no igũrũ rĩa maũndũ mothe ta tiga kwĩhoka Ngai atĩ ũgereire he mũndũ, tondũ harĩ andũ maugaga njetereire Ngai, no etereire ithe fulani, kana ehoketie mũthuri wene handũ fulani amwĩkĩre ũndũ, kana ehokete brother yake kana sister yake. Kengwĩre mũtũrĩre nĩ kũrĩ andũ ta Njerũ Thiga, gũtarĩ mũndũ ona ũ ũngĩauga atĩ ndehokete ng'ania na nĩ nduĩkĩte ũmũthĩ kĩrĩa ndĩ. Ona gũtuĩka he handũ thiaga, niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩgwĩtĩra mwĩroreri, no ngwĩtĩire Ngai ũcio. Njoke ngwĩre, Ngai witũ ndarĩ mũndũ airaga. Biblia nĩguo yugĩte, Ngai nĩ mũnene no ndarĩ mũndũ airaga. Nginya we wĩho wĩ mwandĩke list-inĩ ya gũtonga, wĩ mwandĩke list-inĩ ya kũhona. Andũ arĩa mahonaga mahana tawe, andũ arĩa matongaga mahana tawe, andũ arĩa makoragwo marĩ wasomi, andũ arĩa magĩaga masters, makagĩa degree ya makagĩa ma PhD, magatuĩka itonga, andũ arĩa matongoragia bũrũri rĩu mahana rĩrĩ, ta wĩrore moko mahana ũguo. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 322 726, 0725 322 726. Niĩ ndĩ Njerũ, ndĩthiaga ngatuĩka MC, nĩ thiaga ngatuĩka mũndũ ũgwĩtwo mwaria, ngarĩria ma youths, na hamwe na ũguo nĩ nyinaga na hunjagia mũno. Ĩtĩkĩra kũrathimwo nĩ Ngai. Ĩni njuge atĩa ũngĩ? Matigĩre, shikilia uzito. Niĩ ndĩrenda tu ona akorwo nĩ ũkũhingũrĩte na ti tũhũ rĩ, maririkanie rĩngĩ, Njerũ, o hanini. Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ, nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba, na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ. Ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai, ti tũhũ. Nĩguo ma ti tũhũ. Ona niĩ ndauma haha njĩtĩkĩtie ti tũhũ. Ti tũhũ. Angĩkorwo mahoya njerũ makũrutĩte kũu guothe nginyagia haha tũrĩ, thengiũ mũno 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 nĩ kũgenera kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Ona niĩ rĩu ndigũgĩka ũguo ng'enere channel yaku. Nĩ ngwĩkena mũno onawe woka Yes. na nĩ ngakũnyita ũgeni mũno na nĩkĩ nĩ Tondũ appreciate ndingĩaga nĩkĩ kaũndũ ingĩra nyamũ ĩno mũndũ. yaku nĩ ĩheanagwo ngeithi. Ĩĩ, ĩni. Nĩkĩ heane ngeithi gwa kĩrathi gĩkĩ gĩaka ngeithie mũtumia wakwa. Ĩĩ, mamũgeithie. Annie Nĩwe pillar ya Njambi biũ. ĩĩ nĩ ũndũ wa mũtumia ũcio nĩwe watũmire bidii ya mahoya ĩgĩe mũno. Annie Njambi ihĩĩ ciakwa cierĩ Oh, Beza nĩ tũhĩĩ twerĩ. ĩĩ Beza na Njidia na njoke nĩ appreciate aciari othe akwa a kĩroho mũndũ wothe wanahusika mũndũ wothe no njuge o mũhunjia o mũhunjia wothe wa ndanahĩtũkĩra ũguo ũrĩa ndeithagia no njuge mũndũ ũrĩ ũcio pastor ũcio wa Nyĩrĩ ũcio nĩwe wanicĩpire akĩneana kũrĩ mũndũ wĩtagwo Ruth Ruth Mwanza nĩwe wanyitithanirie ũhiki. Ah. Rĩu kuma hau ngĩcoka ngĩthama rĩu kũu kĩno ndoka gũkũ mũndũ ũgwĩtwo ũ njĩre ngeithie ũngĩ. Mũgeithie ũcio rĩu Mũndũ wacokire ũgwĩtwo gĩka atĩ? ũyũ twĩ nake thaa ici ndĩ kũrĩa ndathamĩire rĩu ndoka rĩu gũkũ Nairobi hunjagia handũ hetagwo Christ Assembly Worship Church Mwiki ACK Road o harĩa ngurumo biũ behind Baraka Apartment woka hau rĩ ngoroba line ya 11 rĩ ndũgũkĩngora ũkamũ mũthenya Ah, ũmwe nĩkuo hunjagia? harĩa Mwiki Wow, ĩĩ, nĩkuo nĩtũgũka. nĩkuo hunjagia na mwĩ welcome sana na mam Thank you. Pastor Reverend Dr. Joan Ngeruro Reverend Dr. Joan Ngeruro ũcio nĩwe mũhunjia wakwa ndĩĩte mũno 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 ũrĩa hĩndĩ ciothe ũndathimaga nginya thaa ici nginya thaa ici ũrĩa ũramenya atĩrĩrĩ njerũ e kũna njerũ athi kũna ũcio ũhoyagĩra Joan Reverend Joan Ngeruro Ngai witũ arokũrathima mũno nĩ ũndũ waku kũhoyagĩra. Thank you so much. Thank you, thank you so Aing'aciairwo much. ng'ana kleme yũĩ Ngai. Kira nawe. Na na tutambure na ndambure cambiki woma cambiki woma wakwa wĩtagwo Paul Waiganjo wa Brico Homes, director wa Brico Homes Limited. Mwathani akumio director nĩ cambiki wakwa mũno nĩ endete ũini wakwa mũno na akenda na akenda ũrĩa njĩkaga ona comedy ciakwa rĩrĩa ndĩrathaka comedy ciakwa na gũkũ nja nĩ nĩ cambiki wakwa mũno. Nĩ thank you mũno bwana director. Njoke ndambũre ndambũre Monica. Ĩni ũcio ũkĩrĩ wakwa wa hakuhĩ ndĩrona aikaraga o haha twĩ nake ngĩka show. Nĩ ndungata ya Ngai njitĩrĩrie maguta. No mũthenya ũrĩa nĩ atũhĩngĩcire nda arĩa atwĩrire tũnyue cai na Na tũrĩe ndwacokire gwĩka atĩ. Atĩ nĩ na gĩcoka akiuga tũrĩhe. Nĩ ũkwenda twĩre Rĩu andũ a mũkawa ũmũthĩ mamwe ũmũthĩ na nĩwe mamwe? ũrarĩha. Ĩĩ, Ĩĩ, cai Monica ũyũ. wa metha ya Kagoni nĩwe Tondũ nĩ ũrarĩha metha igũrũ bill. kwanja Ĩĩ, tũranyuĩra. ũranyuĩrwo ũrarĩhĩrwo oro haha. So thank you mũno Monica, God bless you. Monica arĩ o haha mwĩroreri, ngwĩraga tũtiumanaga ikinya tondũ nĩ mũirĩtu onaniĩ ũnĩciĩpĩte wĩra-inĩ ũyũ as much as nĩ tumĩte thĩinĩ wa ũtangathi hamwe, haha haha tũreta kĩrathi, ngwĩraga gaka nĩ kana ka metha ya Kagoni. Ngagũcokeria ngatho mũno mwĩroreri na ningĩ ngatho cia mwanya kũrĩ Njerũ Thiga nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na agetĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩrathi na nĩ waigua rũgano rwake kũrĩa rũrutĩtie na nginya harĩa tũkinyĩte. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake na kĩrĩa gĩa bata mũno atwĩra nĩ kwĩhoka Ngai na nĩ harĩ bata wa mahoya na we mũtũrĩre wake arauga ti tũhũ gũkorwo agĩkaĩra Ngai na akĩmwĩta kana agĩtana kuma na igũrũ. Na tabarĩra ya ũmũthĩ tũmĩharĩirie thĩinĩ wa mũkawa wa Sports View Kasarani. Mũkawa ũyũ nĩ ngũkwĩrĩte wona gũkũ tũikarĩte nĩ kũndũ kũhoreire, kũndũ kwĩna nyeki na mĩtĩ, nĩ kũndũ kwega gwa gwĩkĩra mĩcemanio. Ningĩ no kũrĩ na nyũmba itiganĩte cia mĩcemanio ta kũrĩa thutha wakwa. Ningĩ no kũrĩ na swimming pool, kũrĩ na gym, kũrĩ na kũndũ gwa ciana gũthakĩra, ningĩ no kũrĩ na accommodation. Ndũkanatukĩrĩrwo Nairobi uge atĩ ndũĩ kũndũ ũngĩrara. Sports View Kasarani marĩ thogora ũkoragwo wĩ mũbacĩrĩre na ningĩ attendants ao nĩ ega na nĩ makoragwo magĩgũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Itanathiĩ ngũririkania oro rĩngĩ, Brico Homes twĩna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Juja, size nĩ 50 by 100, mĩgũnda ĩno ĩrĩ just 7 kilometers from the super highway na bara ĩyo yothe gũthiĩ nginya Juja Mathito. Ndindaga ngĩkwĩra atĩ ũkũingĩra na rami koguo nĩ nyoe nginya gwaku mũciĩ, gũtirĩ kwĩgwatia ũngĩĩgwatia atĩ nĩ gũthũkĩte bara. Bara kũu ithondeketwo igathondekwo na irathiĩ na mbere na gũtwarwo nginya na kũu mwena wa Juja Farm. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩiyũkia mũgũnda ũyũ, Nĩgetha ndũgahĩtũkwo, kĩrĩa ũrabatara nĩ kũ book na na 100,000 Kenya shillings nĩgetha mũgũnda ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda ũkorwo wĩ waku. Na mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩ ho thaa ici nĩ mĩgũnda 80 no mĩingĩ yao nĩ ĩmbukĩtwo na nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na kũgũrwo. Na ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa kũgũra, akorwo ndũkũgũra na cash, cash nĩ 1.3 million, no angĩkorwo ndũkũrĩha na cash wĩna ihinda rĩa mĩeri kenda ũkorwo warĩkia kũrĩhĩra mũgũnda waku nĩgetha ũheo title. Na the 11th of December this year Nĩ tũgũkorwo na open day nĩ ũndũ wa arĩa maigithĩtie makorwo makĩonio mĩgũnda yao, makĩhandĩrwo over, mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩtigarĩte ihinda-inĩ rĩu akorwo nĩ ũkwenda kũigithia wĩna kanya kau mũthenya ũcio wa open day, tũrĩanĩre, tũnyuanĩre na ningĩ tũkĩmenyane makĩria na ningĩ ũtũngane nginya na director wa Brico Homes na andũ angĩ matiganĩte nginya aini matiganĩte ona Njerũ onake ũcio uma thĩinĩ wa kĩrathi kĩa ũmũthĩ onake no agakorwo kuo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra Pauline Nĩwe ũkoragwo arĩ in charge wa gũtarĩria ũhoro wa mĩgũnda kũrĩa Brico Homes kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Ningĩ no ũririkanaga nĩ tũ interactaga nawe nĩgetha ũnjĩre rũgano rũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩrehe haha. Thank you for the suggestions that you've been making na arĩa othe makoretwo makĩnginyĩra. Namba yakwa ngũheaga hĩndĩ ciothe nĩ 0722 91 90 62. Ũngĩkorwo na rũgano ũrenda rũkorwo gũkũ thĩinĩ wa kĩrathi kana tabarĩra ya This is Me, o rĩngĩ my number 0722 919062. Ningĩ ũngĩenda kũnginyĩra na njĩra ya email no ũnyandĩkĩre kũhĩtũkĩra caroline.kinyugo@gmail.com. Ngatho cia mwanya ndĩkagĩrĩria na gũkwĩra atĩ we wĩ wa mwanya na nĩ ngwendete.